mukiria Duororo de agakoro tire muonia Tarora ibero na ruguru tire muonia Tane wanjirite ni watuika gikeno giakwa Njira ni unyenda Kana ni thao njiguagira Baby ni unyenda Kana ni thao njiguagira Sweetie Kana ni thao njiguagira Mwaru kiraka Yakohe oro Konyo ni keno Kagia mwehoko na kerireria tugaturania Na kengai akeigwa yaria ko kijitikira Yesiragia no ugaruruke otuike murigo Njira ni unyenda Kana ni thao njiguagira Baby ni unyenda Kana ni thao njiguagira Sweetie Kana ni thao njiguagira Komorere wa ciana Na bedroom ya ciana neo endikiraga Tarara kiruta meuna ng'aragu ya wendo Reka ithabu bona wendo witũ nĩ wathirire Njĩra nĩ ũnyenda Kana nĩ thao njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda Kana nĩ thao njiguagĩra Sweetie Kana nĩ thao njiguagĩra Papa Nemaingi moru ujikaga kakirireria Tulere ciana na recigana igote kwihangia No angikorwo we ni thao njiguagira Kaba utige no tige ciana ni ngucirera Njira ni unyenda Kana ni thao njiguagira Baby ni unyenda Kana ni thao njiguagira Sweetie Kana ni thao njiguagira Komorere wa ciana Na bedroom ya ciana neo endikiraga Tarara kiruta meune ng'aragu ya wendo Reka ithabu bona wendo witũ nĩ wathirire Njĩra nĩ ũnyenda Kana nĩ thao njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda Kana nĩ thao njiguagĩra Sweetie Kana nĩ thao njiguagĩra Wawajiko
etagwo Kuruga wa Wanjiko. Ruru rwitagwo njira ni unyenda kana ni tha unjiguagira. Rugikinya wega thaa 10 hwaini hitukitie ndagika 32 guku cagurite ni ceceni hakuhi nawe. How you doing? Wakia mabara. Karibu sana nginya cihande wega thaa 1 hwaini. Atiro dutanganja ni tabarira ya shoa matura makwanyu ni mahoro. Muraigua ta kuria kundu gugwitwo All Cloud kurerwo namna gani tugikara tugithikangagiriria ithio tungagukundia marivoti toria marakinyira metha ya mohoro ya ceceni hakuhi nawe. Ndeto no ciheanwo nyingi cia muhuhu, ndeto cia kwihokeka cingigwika guku kwa Inooro. Karibu sana. Tariki 16 wa Mugwanja mwaka wa 2026. Kameri Muthenya mwega wa Health Thursday. Umuthi ni tukugia na ihinda riega muno ria kwaririria kindu gigwitwo mathina maria mahutainie na spine. Ucio ni munyiginyigi spine na toguo wika ona nginyagia kindu gigwitwo nerves kuri andu aingi muno makoretwo makiaria ndeto cia nerves undu umwe na munyiginyigi na kuria ciothe irutanaga toguo wika ni kuganda kuria andu magandaga hihi ni guikara thi ihinda iraya kana kurugama ihinda iraya ona kana ni undu wa gitumi giki kana kingi ugatuika ati ni wikaraga ukigandaga. Macio ni gatagati ka maria tukuhe mweke umuthi waini wa muthi tukinyita ugeni Dr. Betty Kariuki na tugukorwo twinake kwambiriria mathaa ma thaa 11 ni undu wa gitumi kiu. Stay tuned 22989 watwandikira ndumiriri ciaku ni tuguciona tuigue wega muno na ciuria ciothe iria ihutainie na spine, iria ihutainie na kindu gigwitwo nerves. Agutiro na kimwe tutekunengereria mweke hwaini mwega. In the meantime, karibu. Ni njitagwo Njuguna wa Wairimu. Njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Hello. How are you? I'm doing all right. I'm also good. Atiriri. Matura makwa nyumbere ndaya. Matura magwitu ni mega. Na gutire kauru karikuo. Hakuna bugutha. Maundu mothe ni mega. Andu no amatiga maria horo. Andu ndamatiga maria horo. Ane nyuma rugongo ru rwa Githunguri. Acera ngogo. Umuthe muthiu Githunguri. Umuthe ni nyuma Githunguri. Na ndungerere. Githunguri ri. Githunguri we njirere angerire ni ana gukuriri miguta. O iria ya miguta. Wathie watonyana na haria Githiga. Githiga. Iria njira ya Karirana. One. Ite gutonyeire. Ni akadiukani ya Karirana. Iria riri. Iria mundu agera gacai-ini agacoka goka akaingira. Nyambateire riri. Haria wanina Sasini. Acha. Ndauma rithire ruiru. Ndathie ndarunga kia maiko. Muthitire iti nginya ruiru nginya o Githunguri. Ndacoka ndambata Kamba. Ndathie ndakora andu kuu ni nyuma kuona famu iri hau ya ng'ombe. Etagwo ya riri ya Young Don ni mwanake wa Makiai. Aiya rikaria bugua. Kio kari ke mwana. Akina ng'ombe anga ndikandona tari ng'ombe makiria ma cigana ng'ombe makiria ma 50. Ni ciake cia gukama. Cia gukama. Kaya cia kwendia. Na mahiva. Ena hiva cia kwendia na ciake cia gukama. Interesting. Githunguri ri. Ndi gutwara na hau. Ona ari mwanake mungiaria nake muno tona ni nyona we interest muno yo. Tuguthi kumucerera mwanake ucio. We will definitely. Ni mwithi gugukira no meciria manyu ni magutwarana. Kokwa ndita kihi. Dina igwita kihi. No haraita ngenda kurumana. No kai ndirenda kurumana haha tondu tiga no ithui na njomo haha ri. No hari ona ya itarenda kurumana. No ni na njomo na muga. Aya ngiri. Kurumana tutangenda kurumana. Riu ri ni ngiuma rugongo ru na gutikire na uru twagitinda kou twathie ufamu ni nguthomaga uhoro wa ng'ombe. Nguthomanga ndathomanga. Na ndona ng'ombe iria aigite akiugo kire igite ng'ombe icio anga 70 ri. Nitakio baba akeire ng'ombe na gacau kayo imwe. Nini uhoro wanjikire kieha muno. Ng'ombe mwera gacau ri. Hau ni ng'ombe 70 iri. Ng'ombe cia zero grazing ri itibataraga space nene to itirethera irio.
ona itu ndethu ithiuruka ngati igie na weni munene nene waku kayona itu yethagirwo hapana yarehagirwo hau na mami ni akuaga murigo haiya mami murigo wake wa thara ri ni warige guka no rario ni ng'ombe ona gacau na ndakwira one ninite murigo ucio guthuma muthumire no uria nayo ni ahotaga kuhunia majani na kahua thumu irio hiki negatigia undu nituhete thumu kahua na majani kahua na majani na bebe na bado mugeni okari no athukirwo thumu magombe mau ri mekaga atiriri it is a traditional farming style iyo ya kuhurira ng'ombe mahuti na meciria mate mahuti mau wingi wa mo ri huni ri ati niwe igukona batie twikeiria matatha ati matatha nimo megutwika ki mani itu twakimithaitha nginya na makeruro mai maboco marairia ona kigombe gikiheo mamaya mau maboco atire ng'ombe ria twari no imwe tu mai maboco mahetwo kindu ri kindu kiria ona kagikuhiriria kuheo tu ri oguo matikore ri no gangaga buri ng'ombe anywe legume kanywe tu legume ithui ng'ombe itu yatutugire muno yetagwo wanja twari ng'ombe yetagwo wanja iyo ni yatutugatugire kidogo tuta wanja wathingira ni kuri ingi ona ke baba ito yarutaga ku wanja niki amutugire atia wanja ni yariiria na ni oi kurera njau ng'ombe kemenya kurera njau itu ni yamenyaga ikumenya kurera njau atia ikureka yonge wega inye mureka ng'ombe onguo ng'ombe cia gwitu ri ndirĩ ndona ng'ombe ona ĩmwe ĩrĩ muru ĩinamĩrĩirwo nĩ ona citimenya atĩ ka gacaũ no konge ĩciaraga na ĩgakua ĩtarĩ onguo mũthenya ona ũmwe fea ki ati fea kugiria mwana onge mamu wao acha marabodi tondu ni andu ithi mundu tieturie gacaũ gekĩragĩrwo rĩrĩ he mũcuba ũngĩ mũraya ũguo wĩ kĩnyondo haha mbere kĩraihu nowe ni ndino cio gwitũ na tũcaũ tũrĩa tũteyongagira rĩ nĩkĩamo tũrutaga kuonga egwĩka atĩa tũhũragwo kĩara guko kuria gutobokagio iria-inĩ ũguo kanyuanyua rĩ agacomora twara ani kuri gacaũ karimũ kuri tũcaũ tũrimũhaga gagatiga iria gakambia gũkinyĩra twara na gagateng'eria ũyũ gekaga atiriri gacaũ kau tũcaũ tũu twĩkaga tũthiaga wona watũnunga ũguo twara rĩ na wĩtĩkie biũ nĩ karimũ rĩ nona nĩ twara wakarutĩra ũguo karĩa gegwĩtĩkĩra gatigwo gakĩnyua karia rĩ ukanyitĩrwo na ukarona biũ nĩ thaburia gakagũtha atĩ gaithie gacaũ karagũtha thaburia no tũcaũaga ĩtuko twĩ tũrimũ nĩ ũrona gacaũ gatũhĩte nginya gagathuguma thakame nĩ kũnyua maĩ maingĩ kana nĩ gũtũha nako ndwĩkanyua maĩ rĩu nĩ kambagia gũtũha kũu nja gagatũha ũkona kambia gũthuguma thakame na nĩ ona mũndũ noguo angĩnyua maĩ maingĩ mũno thakame ndirĩ ndahota kũ associate wega thakame na kũnyua maĩ but nĩ njũĩ nikio riri veti moigaga atĩrĩ after gacaũ gaciarwo rĩ in like ta ciumia igĩrĩ ũguo rĩ gakambia kũintroducerwo maĩ in small amounts nĩ tondũ gegũthiĩ ka lose interest gatirĩ hĩndĩ gakanyua rĩu na woni aya no nĩ kũrĩ raitũ nĩ gakiukĩte ngai kageni kairũ aya kageni kairũ nginya gakĩheo ndume no kahithagĩrwo maĩ na kutwakahea makeruro ucio ni mutumia mugima arabu aragatũrire gagĩtũra rĩu gũgĩtuĩka nĩko ndĩrakwĩraga atĩrĩ gathire gakĩheo mũbira
terminology zihana atia riu ndui maundu maria mari matene ni mathirire magutwara makurugererithia waigua nginya coco mukuru arogerwo riu maundu macio mathirire riu tugakuhe mubira wa raithi hari wa 5,000 hari wa 7,000 riu ri 7,000 ni musexe itago 67 ni uria urendecia rio kamori guciarire kiria we ukwenda not necessarily kamori ni kiria ukwenda riu ri itu yaheo mubira ri igiikara riu ndiakĩambĩrĩria gũtugwo ĩgĩtugwo kinora tuonete ndui nĩ ĩrarĩa wega gũkĩra ici ingĩ okay ĩyo nĩ kũheo kagundi ka burani ĩgaikaikara ũkaigua nĩ mũthenya nĩamĩgũrĩra cumbĩ wa gũthondeka mũkamo ĩgĩikara ona harĩa tugaga riu ĩno nĩ ya cumbĩ ũthondekaga mũkamo nĩ kũrĩ cumbĩ wa mũkamo nĩ gũkorwo cumbĩ wa gũthondeka mũkamo ucio ikayo wita wa datits no wikuo uthondeka mukamo adatits ikiheo nginya ucio wa guthondeka mukamo no riu ndiaumirie mukamo no riu ndui kuri ng'ombe iciragirwo ni kumera mukamo riu igĩikara ona tũĩ riu next week ni turakama ikiruta muruki ningi mwahe mbegu mutietaga ndagĩtarĩ aroreka ihu nĩ rĩanyitire tutiumĩte tuhĩtĩtie rĩngĩ haya ng'ombe ĩyo rĩ igĩikara rĩu ĩgĩcoka ĩkĩnyita ndume rĩu yanyita ndume rĩ ona harĩa yahereirwo mwana ĩkĩrega kũrekia thigira tũkĩrwo tũmĩhe mĩtungo ndĩakwa yarĩire mĩtungo bebe nĩ tũmaga ng'ombe rekie thigira nĩ ndanaigua ũguo ndanaigua ndakũheo bebe ndĩhotaga gũconnect wega scientifically kaũndũ kau no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ thigira ũngĩaga kũgwa rĩ nĩ ũrekagwo wĩikare ta wiki ĩmwe nĩgetha ũrekarekie nyũngũ ũgoka ũkarutwo nĩ ndagĩtarĩ you don't have to worry as much nĩ irutagwo nĩ ndagĩtarĩ however nĩ igĩa stress ciarutwo igĩaga stress rĩu nĩ ngiuma kuona na ngũrwe kadeo na ngũrwe nyingĩ aranjĩra ngũrwe ciake rĩ atĩ gũtirĩ hingũraga twana 15 no nginya ciarĩ 15 icoka na igũrũ ũcio gwĩcia nĩguo ũrĩmi ũrĩa ũrabatara ũcio nĩguo ũrĩmi ũrĩa ndĩra I might not be nini very open to pig farming ũngĩthoma rĩ ndona tarĩ ũrĩmi mwega angĩkorwo wĩna ngũrwe 4 cina ciana 60 ngũrwe 4 rĩ cingĩciara mũthenya ũmwe nĩ kuga atĩ wakoma wĩna ngũrwe 4 wokĩra wĩna ngũrwe 64 nyingĩ nĩ ciana nyingĩ ũrĩa ũtarĩ waigua tita ici mũheagwo na tita ici mũheagwo ito yako cia kaunti na maroro nĩ ngũrwe ĩyo ndona yumĩte metha ĩno harĩa okay ngũrwe ĩyo nĩ wona ĩkomete kaniũrũ ĩkaiga haha rĩ na kamũting'o harĩa rĩ ĩkĩrĩ ndaihu gũkĩra njomo ĩkomete ĩyo yani njomo angĩkoma haha nayo haha rĩ asa jomo mwĩrĩ wa jomo ũngĩenda kũũhitha rĩ no ũkomerie ngũrwe na hatimenyeke he mũndũ nĩ ngũrwe rĩu ndaihu ũguo ithuĩ tũheagwo rĩrĩ cia kaunti cina tũmaroro tũirũ ũgataikara nene wega ona tarĩ kagui no nyona tarĩ ona inyuĩ mũhĩtagĩria tũkũrwe tũu mũkĩharithia ngũrwe nĩkĩ ageria nĩ njamba ĩtagwo Kama Kama aya ona ũrĩa nĩ akũgeithia mũno mũrĩithi wa burudani burudani address amekusalimia sana mũrĩithi tũgeithanĩrie kũu thaya salimia ino ngĩhota ũthire harĩ mũkũrũ mũnengererie kĩrĩa nĩngũgũcokeria woka na gũkũ ũnengererie mũkũrũ 2,000 hau nĩngũgũcokeria woka nĩgetha tweherie cia gũtũma na cia kũruta nĩ ya mũnengerete kaci na niĩ ndũkĩndĩ mũne kaci nĩ ũguo mwanina transaction mũrĩithie ka ũguo fanya hivyo kama ule nĩ mũkanjũ wa kũrĩa gwitũ aratũraga kũrĩa Limuru ũrĩa acokire arathamĩrio rari kĩno ngwĩciria nĩ akang'ang'i wa kang'ang'i etagwo Samo ona wa kang'ang'i rari eri mekire nĩ marathamire ndĩathiĩte kũmarora kũu kwa mũthubari
Limuru ndiathire akora mothiu mageni ni muramenyanire nacio urakorire guti kindu kia bata kumenya ta mukanjo nigetha ndukahuragirwo kang'ang'i umenyane na mukanjo nigetha ndukarihe 50 kokiri wa mwiri goriko udure uhaga mukanjo na tukombe niyo itakiri nona ni whichever town that I go to, be it Limuru, be it Kikuyu, be it Lari, ngire hagatuo mbere ciringi 50 cua rindi njuke ngore ngari njohe ati nyambi kuhura tuthimu hau ero ngihurire munene wao ati eri oyo wajohore 50 abana ire ni ajira ngogeithia muno arauga ari okuo no maratungata ni vio ageithio muno ni mundu gitoka maua maspika amesalimika sana kama asema usalimiwe kutoka Kahatia asema watu wa Kahatia wasalimiwe pia kabisa wasalimu nimewasalimu sana ageithio ni Dr. Gashoka Kiongo ndageithika muno daktari asema kusalimu jioni njema ageithio ni John Muthoga kutoka Kiamatheri Githumu ajira ngogeithia nginya mundu gitwa Samiwa Makutano Samiwa Nyamakuma Makutano ma Elder Maravin arauga ngogeithia muno ona Mujiristi original ametumana na salamu nyingi kweli kweli ni TV ni ndirero rale inoro kona ni marare hekala imwe kwa imwe ina mena countdown marauga githurano wiki ya wakura watigia dakika 10 tona cio nocio ciagitigara mbere ya thaa 11 kirahingo 11 kathi na cara kirahingo 11 however mundu ukiri thiini ndakurio mundu thiini ndaumaga no ta supermarket kana fegi ati tondu fegi ni twahinga thaa 6 me Saturday ati umai aria matekureko maingire ni aria mataingirite no after 5 pm then voting is closed na ningiri by then tukugia ni tukuhaira itiriri uria gwatinda karau ireke marikie guikia ona marikia ri tuga karau decides ona marikia ri riu ni tukumaiga hatu matarure tone kuri tu maundu tuoneka kuu twega umuthi tukurora turia twega rucio twamenya no wahotana ri tuge turia tu ayere gita wali magogo ndageithika muno gitau asema usabahike salamu za jioni usabahika kweli sawa Karatina Boys Band Kidris Etimoa estanda kwirite ogoka juma eare no ndura thumbura ngoro yakwa natondo njiguaga kwa mwaria gukiura kwa mukiri korire tene nie ndingwaria kwa mukiri korire tene nie ndingwaria ende acokio kwao ona ruracio ndikwenda ndokanaga kandute maitunde gukua ende acokio kwao ona ruracio ndikwenda ndokanaga kandute maitunde gukua MC Kamau Warogai no naga mukarabati hapo imeweka wega murua maitwari guku wethe athuri mutumia uyu acokio kwao tondu muinga tonda njuguma no agacoka kwaria kio tocege kwenda kumakume kwaria kio tocege kwenda kumakume ine acokio kwao ona ruracio ndikwenda okanaga kandute maitonde gukua ine acokio kwao ona ruracio ndikwenda okanaga kandute maitonde gukua akwa ndangikuwa mayao noigua gatongi msafi onaga mwene Naivasha Jesse Etimoa estangiikia kairetu gaka urua maitwa njirire ni aronogwati tatondo kwira gwati ugi nduri wanjia ona itamo ingitathuri tukaracie ona itamo ingitathuri tukaracie indi acokio kwao ona ruracio ndikwenda tokanaga kandute
maitu ndegukua ene acokio kwao ona rũracio ndikwenda okanaga kandute maitu ndegukua Bedia kamurene Toria mwesimi wa Eriki wa Mũmbika no aririkane tutwarite rũracio Gatanga Etena miake na kuma twahikania nake no gwakwa gũtũra gataka bĩa Jesi ingiuma wĩra njereirwo ndingĩona thayũ njĩragwo njoke kũrĩa nyuma ũmaraya njĩragwo njoke kũrĩa nyuma ũmaraya ene acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua ene acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokanaga kandute maitũ ndegũkua mayao na tũraire mũgithi na njeri wa Gatanga kayole ndĩra mũigĩire kawĩra nĩgethe teithie marakarĩire mena nyina na ratake na rĩrĩa kahari nĩaranjia kwaria ũru nĩ kũika ikĩte atĩ ti kwandĩkwo nĩ kũika ikĩte atĩ ti kwandĩkwo ene acokio kwao ona rũracio ndikwenda okanaga kandute maitũ ndegũkua ene acokio kwao ona rũracio ndikwenda okanaga kandute maitũ ndegũkua suwa kũrĩa mwĩre amũyũ wakwa ndangĩkua hapo sikiza gitaa Juma etokwa kinyire nyumba rũcinĩ arĩ mũrĩu akĩenda kũnjinĩra mwana gacathingurie kaitwara cagia ng'ombe handũ ha mũtumia ngĩneo ng'ombe ngĩ handũ ha mũtumia ngĩneo ng'ombe ngĩ ene acokio kwao ona rũracio ndikwenda okanaga kandute maitũ ndegũkua ene acokio kwao ona rũracio ndikwenda okanaga kandute maitũ ndegũkua era noigua gacathi wathuo kairĩtu kanyure na makainĩ kanema John wa Wangari hapo bwana wetagwo Samishege bwana rũrũ wetagwo nĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda no kanaga kandute maitũ ndegũkua nĩũrona rĩrĩ mũtumia akĩingatwo nĩ mũthuri wake kwanja buroti kaingĩ buroti handũ mũkomborete ndũrona mũtumia akĩingatwo mũthuri na mũtumia na ti Charlie na Dame mũthuri na mũtumia wake makĩrũa ũrĩ wona physically ona eri nĩ maraikia andũ twaikaraga na kaka Hispania rĩ mama pita na baba pita makĩambia kũrũ na gũtirĩ ũtaraikia wagĩikia rĩ nĩ ũkwatĩrwo moragane nĩ maraikia rĩu rĩ ira wa vita rĩ akĩmũgambia igĩrĩ pa akĩhũra wa vita igĩrĩ nake wa vita akĩoya karũbaũ karĩ hau akĩmũmanda ka ng'ong'o pa rĩu andũ makĩingĩrĩra ira wa vita akĩona atĩrĩrĩ nĩ aratuĩka embarrassed akĩingĩra nyũmba nake nyina vita rĩ agĩthiĩ akĩoya kuburi akĩhinga rĩu akĩmũingĩrĩria na thĩinĩ rĩu arauga atĩrĩrĩ hapa si banduki
hadi mzee wa kijiji afike we mali adheri nika muda no cia na merire buloti ni muda wa 5 lazima wazee wa kijiji wafike hapa, mie sifungui. Haya kifungue ndio hii akaona ni aliohereire shafi no ru ni ithui cia naronia akaona ni aliohereire shafi fungua ndicho hichi na simfunguli ndio agakundika oringi riu andu magiuka riu hwaini magikora aikaia hau nja ni ararira riu mama Peter ake baba Peter ari kuu thiini nyumba ni muhingiririe no ni areko wagacuthiriria karuriri-ini akana ni amoka ukana ina maina ngiuka hero maina wewe mimi nateri bwana maina hembu njoo kidogo sasa simwambie baba Peter afungue na mimi nishamaliza vita akakauka hadi sugusugu wakuje sugusugu le ni kama katari kahe rutha ni thirikari no ni kari hinya ni getikitio kuugo solve to issues hadi sugusugu wakuje ama wazee wa kijiji lazima wafike mamwita wazee wa kimila lazima waje akoria umewatumania hamna huyu mwenye tatizo ndiye kata atawaita haya rudi bado magegeuka haulu rudi alalirio na hudhini gotini sio mwambie afungue mimi sina maneno rudi nishamaliza vita mimi nona riu akeiguithio agetikira kuhingura etikira kuhingura ri gakoji Peter shoketie moko na thutho aumire na kanyundo akegambia nyina Peter gakato na timuno akamutwe yao guhamera karuhia akegambia hau to akiambia kuma gathakame na mama Peter agetua ona ndana iguondo agithia giukana karubau kali na mucumari akimugambia akiande to riu magambia kurwa tukanda ici ari ani yo haya hawa watauana riu makihera nijo riu manyititwo atimia manyitite mama Peter na wathuri manyitite mama Peter na ithuĩ ciana twĩ hau gatagate tukĩingatwo Mweyo ngimenya aya matigacokanwo tuika riu baba Peter guikara haha thi mama Peter athia bange nguo ciake ciothe aume athii no mutigo ikara nyumba agithia akibanga twindo akiumia hau nja riu etereire mugogoteni uke umukuire indo utware ake baba Peter akiumira agithina kuu kambi mugogoteni ugikara utokete mama Peter agicokio tukuo nyumba muthenya ungi ndamukorire hau nja indo hari undu ahiki manyitaga nguo na hahoguo ainamirire akaminyita na kiero na nda amukorire hau akihura nguo kinya karumbo ga gikuyu hubathayo murungu bawe Inoro hwaine amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mĩhang'o ya ũikia wa kura gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ yatirihwo mathaa-inĩ maya ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ thutha wa gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Rĩu mĩhang'o ya ũtari wa kura nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria ihinda oro rĩothe kuma rĩu, na tũgũthiĩ mũkwa ĩmwe nginyagia mwena ũcio wa Olkalau tũnyitanĩre na Morikitu Sam Njuguna nĩguo tũtarĩrie ũrĩa mĩhang'o ĩyo yatinda ĩgĩthiĩ na mbere na ũrĩa yatirihwo. Sam, geithĩka hwaĩ-inĩ ũyũ.
indo cia mwanya muno Jeff Muga wa Ithira nĩ moto gwatariria imwe kwa imwe ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11 ngĩhũrĩte kambĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ol Kalou comprehensive kana nĩguo wa AC primary na gũkũ nĩguo gwagĩtinda gũkĩrĩ gatagatĩ ka ngahĩha iria ciagĩgĩtumũka kumagia mathaa-inĩ ma thaa 8 na kwa ihinda rĩrĩ no tũgĩkiuge atĩ mĩhang'o ya wĩikia wa kura nĩ agĩkĩrĩkia gũgĩtirihwo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11 kwa ihinda rĩrĩ Muga nĩ atĩ ndĩkĩrĩ thĩinĩ wa cikĩrĩo ici cia kura na gũkĩhorerete maabitha wĩikia wa kura IBC magĩikarĩte ũguo amũgũtirĩ andũ maragĩkĩingĩra maabitha borithi no magĩikarĩte ũguo cemba metereire nĩgetha magĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ya ũtari wa kura na kwa ihinda rĩrĩ Kenyambe nyitane na ũmwe wagĩkorwo agĩkĩrĩkia gũikia kura akĩrĩ wa mũthia nĩgetha tũtarĩrie hihi rĩ hanyita mĩhang'o ĩno itemi hwainĩ kagĩtinda kũ kwero tia karibu sana Inoro FM tũtarĩrie kawatinda kũ woka mathama ma hwainĩ nĩ hĩndĩ ndaumĩra wĩra nĩ hĩndĩ ndagĩkinya rĩu gũkũ ũguo tũikagĩria kura ndakiuga gĩikio tarĩ angĩ mĩhang'o ĩno kuma ndagĩka iria wagĩkĩingĩra rĩ yakuoya ndagĩka cigana na wona ĩratwarithio na mbere na njĩra hana atĩa we arĩ we uma mũndũ wa mũthia gũikia kura ndona kuma kwega ndinona kwĩna bunjo ciothe na tũikio na ihenya tima na maũndũ mũratanya kĩ mũrĩ ta aikari a Ol Kalou mũndũ ũrĩa ũgũthurwo rĩ mũrerĩgĩrĩra atĩa kuma kũrĩ we tũrĩ nĩ mwĩhokeku nĩ tũĩ nĩ agũtũrutĩra wĩra ũrĩa twathura aingĩ itũ tondũ nĩ tũkĩmũĩ mũthia makĩria nĩ tũragĩkĩona ona ngahĩha iria ciagĩgĩtindana no cicio tũragĩkĩigua no kũraugĩrĩrio kũrĩa bara aruna aku aikari a Kalou rĩ ũkũmera atĩa matige mbara twamenya ũrĩa tũthurĩte no rĩhetũka rĩ ndigwĩciria nĩ gũkorwo na inegene rĩngĩ nĩ ngatho Jeff Muga wa Ithira Kenyambe nginyie hau kwa ihinda rĩrĩ rĩu tũgũkorwo tũgĩkĩrũmanĩrĩra na mĩhang'o ya ũtari wa kura ĩgĩkorwo ĩgĩkĩambĩrĩria mwena ũyũ na kwa ihinda rĩrĩ Nyambe ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa Kerwa studio na hau na Inoro FM kuma thukuru wa mũthingi wa Ol Kalou comprehensive kana AC primary niĩ njĩtagwo Sam Njuguna Muga nĩ ngatho Sam Njuguna na maabitha a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC mwena ũcio maugĩte wona mĩhang'o ya ũtari wa kura yambĩrĩria gwĩkinya mathaa-inĩ ma thaa thita cia ũtukũ aikari a Kalou nĩ megũkorwo mamenyete nũ ũgũtuĩka mũmbunge wao ũgũthiĩ na mbere na noguo na ithuĩ tũrerĩgĩrĩra na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa mothe marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria mwena ũcio mĩhang'o ya ũtari wa kura ũgĩthiĩga na mbere no tũgũthiĩ na mbere tũkũmenyithagia nũ wĩgwatĩire kura cigana ũna nũ wĩgwatĩire cigana ũna o ũguo nginya mathaa ma thaa thita cia ũtukũ na ona tabarĩra-inĩ ya kĩra no tũgũthiĩ tũgĩkũmenyithagia kahora kahora maũndũ marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Ol Kalou nĩgetha gwĩkinya thaa thita cia ũtukũ icio maabitha a kamĩtĩ ya IBC mauga tũkorwo na ithuĩ tũkĩmenya nũ ũgũtuĩka mũmbunge mwerũ wa Ol Kalou kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe tũgĩtigana na icio thirikari nĩ tabarĩtie cikaro cia kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ wa wodi cia Ololua na Olkeri mwena wa Kajiado ya rũgongo na muoroto wa gũtarĩria mũbango wa kũiriga mũtitũ wa Ololua tabarĩra ĩyo ĩrongoreirie kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie hamwe na kũgirĩrĩria mũtitũ ũcio kũingĩragwo nĩ mũndũ wothe mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria Makiaria hĩndĩ ya cikaro ici anyiti itemi matiganĩte mateterithitie kũirigwo kwa mũtitũ ũyũ gũtikũgirĩrĩria mũingĩ wa gũkũ kũingĩra mũtitũ-inĩ ĩndĩ gũgũteithĩrĩria harĩ kũgirĩrĩria athũkangia aguo kũingĩra kũringana na Joyce Nthuku abitha kuma kũrĩ rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtitũ KFS augĩte mũtitũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtũngia ũthũkangia ndeto ĩrĩa marenda gwĩkĩra gaturumo. We are gathered here to get views of the stakeholders so that we can embank on fencing the 25 kilometers around the block, and this activity is a government activity whereby we want to secure the forests so that we enhance security for the citizens around Ololua. We have had cases of people being mugged along Kataka Road and dumped in the forest. So the government has found it wise that we fence these forests so that the citizens around here can enjoy security and also encourage regeneration inside the forest. Mwena-inĩ wa aikari arĩa marekinyĩtie cikaro-inĩ ici maugĩte nĩ manyitĩte mbaru kũirigwo kwa mũtitũ ũyũ nĩguo kũthara kuma kũrĩ moko-inĩ ma tũrĩa nĩme na egwatĩri. Nĩ twakena mũno nĩ kũigua mũtitũ witũ nĩ ũkũirigwo na ũrairigwo na nĩ tũrĩkoragwo na indo nyingĩ iratũteithia thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ ta ciana citũ iria itarĩ mawĩra nĩ igũteithĩkĩra kuo na nĩ tũgũkena tondũ andũ maroragagwo na kuma goka magaikio gũkũ mũtitũ maũndũ
maingĩ moru na rĩu rĩrĩa mũtitũ wairigwo rĩ nĩ twamenya nĩ twagitirwo ona gũtirĩ mũndũ ũriuma na kuo agoka kũrehe maũndũ moru gũtũthũkĩria mũtitũ ũyũ na tutigwĩtĩkĩra atĩ tuthiĩ na mbere na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na hau mbere atĩ hena andũ maroka magekĩra beacon mũtitũ andũ mataramenyeka no na acio ona nĩtuo matwarĩte igoti-inĩ ta andũ a CFA ta andũ a Ololua Forest na ona twĩna thirikari KFS thĩinĩ wa kũmatwara igoti-inĩ ndũrera PS witũ Kĩmotho nĩwe patron wa mũtitũ ũyũ nĩ thengio mũno nĩ kũrehe mũradi ũyũ wa kũfence Ololua Forest gũkũ mũciĩ na twĩ nake tũmũnyitĩte guoko no nginya tũcokio mũtitũ ũyũ witũ nĩgetha andũ arĩa marageria kũũiya gwĩka maũndũ marĩa matendekaine kũu thĩinĩ tumamenye na tũmeherie. Aikari aya rĩu marenda thirikari gũtigĩrĩra ona makĩrigaga mũtitũ ũyũ mawoni ma mũingĩ nĩ marũmbũiyo na njĩra igwete. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Matemo mangĩ nona ciahanda thinacara cia hwainĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Jeff Moga wa Waithera. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugishua shua. Round 2. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inooro FM shesheni yakwe. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inooro nikuo muciĩ. Inooro shesheni hakuhĩ no one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. 82, the messenger says so. Shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kũraya. You're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimũ na Karuba Mokorino. Tugishua. Love you. Aikaria Gathega. Nginya Mũthega, Gakurwe, nginya Mũkũrwe, othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro Shesheni hakuhĩ nawe. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, wathiamo uka ni ũyũ niĩ ndaire ngĩrota mĩaka yaku ĩragĩgwĩtĩkĩria kũrota. No rĩu rĩ nĩ warota Ngai nĩ ũkaga ũrĩrĩ-inĩ waku gũkũringana na ũrarota nakĩ. Nĩ agakwarĩria agakũhe ũhoro rĩu na thĩna nĩ rĩrĩ ũrĩrĩ ũrĩa mũndũ ũyũ akomagĩra rĩ Ngai no etĩkĩre gũka ho tarora ũrĩrĩ ũcio ũrĩ wahana ti mware macuka nĩ matarũku ĩna ngũngũni rĩu tamba hunjĩre atĩrĩrĩ ngurua rĩrĩ gũtiĩrĩga kũhatwo na nĩho tũrĩrotera ũrĩrota iroto ihana maũndũ mau mekuo na kwĩna kĩratũ rungu rũrĩrĩ kĩmerete waru
Na bocho. Nadaro. Nä thekagia må kwä atiriri mundu haria akomagari nä athondeke å ndå Ngai angä må cerera ho ona toguo Paulo andå arä a mathuthuragia maugaga atä rä rä mathaa marä a maingä maku ma må tå rä re the only one single place å spendaga a lot of your time nä å rä rä na rä u å rä rä nä å rekereirio må no andå nä må rekererie nä må ndå ena ng'ombe 8 nja na arakomera gikondoro nginya giatũrĩkire irima haha gatagati na ndakigarũranie na kĩũrĩa magũrũ-inĩ gũke mĩtwe-inĩ irima rĩgũkorwo gatagati irima rĩgũcoka gatagati nĩ ta ngari cia iciri ĩgĩthiĩ nĩ 69 ĩgĩcoka nĩ 96 ndarora ndå njĩra andũ nĩ mathondeke marĩ tondũ naigua nĩho mũndũ aikaraga mathaa marĩa maingĩ mũno rĩ na kaingĩ rĩ ta rĩu rĩrĩa tũthiĩte wĩra handũ nona ũikaraga ũkũ mwabici ĩno ũgathiĩ no ũkoima hau ũgathiĩ no watonya ũrĩrĩ ũikaraga hau ta mathaa 8 kana 10 ũguo handũ hau nĩ hekwenda kũmenyererwo wega ndaro ona macuka makĩhũrwo magĩeherio thigino nĩ kĩĩ gĩatũma ngwĩre ũguo ndetwo nĩ mũthuri ndĩmũtũrĩkie ihoha mwagĩtonya ũrĩrĩ na hau bedroom ke ngwĩre ke njonoke nĩ maũndũ marĩa wakora nini na nĩguo kambe akoragwo wa bata na gwĩkĩra nguo theru nĩ ta rĩrĩ wĩ mũtheru rĩu reke tũkiuge atĩrĩrĩ tondũ hetirwo kanyũmba kana thĩinĩ rĩ no korwo kahana thurarĩ cia thĩinĩ ititindaga rĩngĩ igĩthambio mũno ndaro itakĩrĩ mũndũ ũramĩona no nĩ yakwa nĩ njĩkĩrĩte njĩkĩre kĩndũ gĩtheru ni Song of Solomon be presentable in public and in private bidi akurie twathire rimwe gutubira na kihenjo ngiona arakite thuro ria thiini aya ya twarito kwa budi niwe watumite na moko ni maundu macio ri ndamuragia nikina kijira itakiri mundu mionaga aya wandaro ndakwĩra atĩrĩrĩ tandũ nĩ mathondeke ũrĩrĩ nĩ hathondeko thank you ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Toyota ikoretwo gitwarana nawe rugendo-inĩ oro ruothe ũgĩthiĩ wĩra-inĩ biacara-inĩ mũgũnda ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna family rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire mweri ũyũ wa July cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility makĩria moguo nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% nĩ ũndũ wa spare parts na service. Oho kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya nĩ arehotanĩra service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900 hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Delícia.
Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Joyce wa mama ndani ya Wisdom Studio. Ndoko igera ngoro thinie we hinya muno kiuma atene watucemanagia mena ngimunyitanite Ngai na matangari ni thoni na njono na ndigigutiga uragia ni njikiatia na no moru njikanagia na niguo ngikwendire baby na ndigihota gugutiga Nirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Roba wa Basarĩ no ũranyitĩrĩra gĩthomo kũrĩa Nyĩrĩ wĩ mũndũ wa bata. Ajatereirio gĩcenjie gĩtũmi nĩmenyete atĩ ruo nĩ rũthũkagia ngoro na nĩkĩo ngũkiragĩrĩria ona ingĩkorwo na marũrũ ngona kaba wĩ ikuhĩ na niĩ kũrĩ ũthiĩte ũkandiga ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru njĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Kanatia Samburu wewe ndĩtue kĩrimũ nĩ kũrigo ingĩkwĩra atĩa marĩa ũkĩragĩria baby no magũke ndurithia ngoro nĩngarata kwa manjĩraga ndigane nawe no ngaremwo ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru njĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga Nirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Dani wa Bambu Kai wa Gĩthaka kana no kũnyarara tũhũ kana nĩ karimonire gakuga gũtũrohenagia mothe ndanagwĩkĩra baby nyonaga we totonaga no ti kuga atĩ ndiĩciragia no ũrĩa nyunaga ritho ũragia nĩ
moru ojekanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Jude Marina ũrĩ o Kenya ĩno. Nejike atia etagwo Joyce wa mama aroria ni eke atia ni tondu no gwiko ekagwo kindu gigwitwo matharau tondu ona ageria gwika atia ri agekora ati ari o hatikaine ya mundu uria mekite atia ni wendo mari nake ni wendo mari nake agakiuga egwika atia na no uru ekagwo persistently no kaingiri kaingi ungikora muiritu no we orekwo uru ri ni ona atakau ari gathina deeper than meets the eye. What do you mean? I mean akorwo mundu uyu uramwika uru ri ni ari kaundu kangi akoragwo na kwa kirihia akirihiria no ndarerihiria uyu ni uria wona ariri mukuru na muthema hitanetie no ro mukuru ndaenda gucokeria mutheri kaigwa ruba kajabu era odidiri hando kahite bia taja wirie ingi ni muthiorerwa gathukume dirira haha dirira rino ko kaneno ri kana akauga atiriri nona ruhati na conversation irathi na mbere no akongerera nawe ni nawe mandisha gate beside uyu nawe nawe ri one beside tu athina ni nawe you are now becoming a problem as well. Yes nawe ri wagaithio na mundu witagwo atiriri witagwo kama wa maspika z kama etagwo kama muhandi bana wow kama muhandi agwa mugeithiria andu etagwo atiriri Pride Supermarket Kafuko Kafuko wito Kafuko ri no haria area cia Gesha okay guciria Kafuko Gesha ward Kafuko arauga atiriri endia na guria supermarket etagwo Pride Supermarket Kafuko ta mundu gwitwa Kangethe Dimples Madam Alice Shiro Boni Winnie na kuna mjamaa anaitwa Eriko wote wasalimike sana sindio bana leule na tondu kuigua ngikugeithia ngeithi icio ri mugeni witu ni ariketie kuingira nitu ni aingirite guko oneho studio ni agithakara studio ni yakigema ndo ya kenga he kaundu tumenyerete riri gwitaga arume tukubreki kaundu kau ni nutite arume ni matuigite githina muno guku studio alafu ona ithui ri rwitaru ona tugikasho nawe taru rira twekaga show na muhikiri haru ndagaruraga giti ngamurora ni we ndingĩota gukurora ihinda iraihu tuikare turora ni tio for long haga kudora niki nduonaga na njomu mena njoi gekagira show haria na njoi haha nigetha marorane kamondo na gatinda kaota wa karindi iguru ito niki ithuĩ nawe mandwĩkaga show tũrĩ parallel tondu nawe ũndũ ũngĩrora mũndũ wewe acha hiyo maneno wewe rĩu tũkĩgĩte na mũirĩtu gũgĩũka itũra rĩrĩ wega we kwĩna rendi nĩ kwega mũthaka we hĩndĩ ĩrĩa twĩna rĩrĩ twĩna buone gwĩtwo kĩnuthia ona kana irũngũ ni andu ega muno tutiko twina interest ine ati undu mungihura story ni mwa maone tutingihota ku invest ngoro citu au maone ari
twambagia guchati ona riu ha ona ni tukuma ona anatwa rangi twarie story ingi ini to invest ngoro igi tiguo ani uy na ndagitari muthaka riu no ugwati hari undu angigutheca cinda no murie na ni uraigua ruo ndagitari na ni we urathecwo heka undu ndagitari athakaraga kwira ni guthecwo cinda ri no njuke rucio ni riki waririkana mani urona maguta ma muico wahakitwo ni mamu wanyu heka undu muhunyuku kana ukaririkana wikirite cowboy na boy ni ri atharukire hagitigara cow anyway riu ri ndagitari ni arikitie kuingira etagwo Dr. Betty Kariuki ama thibitari wetagwo Dema Prime Health and Nutrition ako hapa kwa mtambo. Ndagitari nitwakugeithia muno ndagithika muno ndukiri oho ndio kuwega no it's good to see you too atiriri no age manajira ya magegania muno metha ya mohoro ni thingithite metha ya mohoro eno ndu metha ya mohoro ya kena ndio ni arathagumia news gang ito ni athiga news gang ito ni genu riu ndagitari ri kweru atia kuria woima kuria tuma gwithayo ni kuhoreru one otiga heho no etutoretie Nairobi Nairobi ni kuraya kidogo. Na ndio ndaingira guku ri. Anga icio tuaga negative na post hondo ireka. Oneho. Ndakiigwa gwanjia kuhiuha. Agihiuha. Etiguo. Turi andu ona ithuĩ. Sisi ni binadamu. Ndagitari ri. Karibu sana. Thank you. Nitwakena ni gukuona. Ni ngatho. Na mbere ndaya. Twambe tureke ugeithie muthikiriria. Nigetha menye ni ukinyite kundu kuriku. Kuma hau ri ni tukuingira horo-ini wa maruo maria makoragwo thiini wa migongo na mathina ma kindu gigwitwo nerves niguo ni tondu ngwiciria umwe witu tutiagite gathina kahutaine na nerves in this way or that other way githitigo tumigando turia tuhiukaga turuo turia tutuikaga atiri ngage kumite haha no gathiite nginya na hakianda ikarumirire laini ya nerve tagakwa ri ndaigua ruo haha ndaga hari kiande hari undu twara tuka gutheca theco oneho ona thaici ndu ona nitwikujangite kaundu ngarigwa atiriri riu muthuri akura hari haria kihumo kia murimu wa kwambia guthinio ni mwiri kia kuri mwaka wa ni ambiririe guthinio ni mwiri ndukoragwo wi wothe thina wambagi ukaigua anga ni kara anga gakiaga kuhona anga nena history yakwa anga gathecetwo ni ruthiru tene ukaigua hau niho kihumo giake riu njuragia atiri ai maguru mama akwa na mokori hind lips na rear lips ndagitari ri karibu sana ndagitari thank you abogeithie muthikiriria amenye wikuo tucoke turikia maundu-ini maria mekuo asante sana makire nyambe ndimucokerie ngatho karibu na njuguna ni tondu wa kuhekanya niguo tukorwo thiini wa mitambo ya Inoro FM makiria njokerie ngatho na muthikiriria witu uria wete kanya gaka niguo akorwe hamwe na ithui ha maritwa makwa njitagwo Dr. Betty Kariuki na tukorwo tukioneka muciĩ munene wa Nairobi barabara wikene ta Moi Avenue haria G Garden tukorwo tukioneka thiini wa nyumba yuikene ta Krishna Mansion gorofa ya keri room 42 ka thibitari igetwo ni Dema Prime Health and Nutrition wewe atiri ndagitari yes reke tugira handu hega ha kwambiriria na ndireciria atiriri nikukoretwo na conversation nene irerwo atiriri ati umuthi thiini wa the modern society murimu uria munene muno uragia nduri kana addiction iria nene muno iragia nduri ni guikara thi guikara thi ni gukoragwo na thina o wothe extended tutware hau thengio muno muno tukumita lifestyle na muno no ngirora ona ciana iria twina cio ni ciana nini muno ona mahinga titori inywe muma mugathi na kukwetha na imwana ingi cia kuma na kupurimo waku akinya nyumba ri arendo thimo agatinda ikarite hau on sometimes ona matirenda kuona TV thiku ici mwana arendo mugurire thimu no ngikora most household tene thimu ciaumira ari ya muthuri na mutumia ugithi nyumba nyingi ona ciana ciena thimu right mwana ucio akauma ri guthi guthaka
nä akwaga ihinda tondå arenda ingä re thä inä wa icio tå raciäta he mareta ribroko ä re toro broko ngondo nä watå teithä rä ria hene etwaga ribrox we neyo å kona he icio rona ona nä marakinya handå gakora nä marachatio na andå matarä Kenya nä mambä te gå korwo nä maramenyana nginya wandä ndorire mwana wakwa nä å cio må raria nake atä nä mwana South Africa mwamenyanä kå Instagram do you know Instagram ndamenyire gå kinya menopause ĩno ndorete ndiramĩũĩ Instagram ona ĩrĩa anga ndamenyete mũno mbere nĩ Facebook ona nĩ twarie ma kaitho twamenyire ngina email kuciandĩka rĩ na ndino ciana icio nĩ ciũĩ ngina arahingũra na email yake ona ndarandinde atĩ gũka thimũ yaku agwĩtie nacio so saying this nĩ ndenda tuone atĩrĩrĩ ciana ici tũraria ũhoro wacio rĩ cikeni na mĩaka ĩngĩ 20 rĩ kana ĩngĩthate rĩ na mĩgongo gũtinda maikarĩte thĩ na kũinama tondũ you see the position ya mũndũ ena thimũ kana laptop kana icio twĩtaga iPad nĩ kũinama tene mĩaka ya tondũ nĩ buatĩte rũano rwa karwĩmbo mũno nĩ tuonirio handũ twarĩ beginning yake ko niĩ nĩ ingĩkorwo mũngĩkoria ũhoro ũrĩa agathoma ũhoro nĩ ningiuga ũhoro ũcio nganeo mũrimũ kũrua gũtorio nĩ mwĩrĩ ndwari matuko make ma muthia yale yale na segment gareto matuko ma muthia ndĩrauga tondũ ndaririkania handũ atwĩraga harĩa kũrĩa athomithirie na no acokire gĩtuĩka kĩ o mwarimũ okwo you can understand agatũrikania imwe akũrire kũu no imwana iria arĩkĩtie mbere acio agĩkora rĩu nĩwe mwarimũ kũu so saying this nĩ kuga atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo kwarĩ na activities anake matikaraga mĩciĩ ona nĩ wakora nĩo maratũmana kũ makarĩithie nĩo maratũmwo mĩtitũ makaune cietagwo atĩa mĩtĩ round ya tinio tu na ikĩngĩ to mũthĩ ta nĩ mwana waku poro onekana na arute kana no agũire nayo the moment twekaga ona rĩrĩa cikũrũka na kũigeka ikurutũki that was very healthy but umuthi maraikara kĩndũ twĩtaga sedentary lifestyle mwana ũcio ikara hau ararugĩrwo nĩ mũirĩtu wa wĩra matumbĩ mwana ũcio ikara hau ararugĩrwo kĩndũ gĩtagwo sausage no we wokĩraga na gĩtheri wokĩraga na ngima gũrara ona nĩ wokĩra wakora gũtirĩ kĩndũ gĩkũrĩa ũkaingĩra mũgũnda ũkauna mĩbebe ũkarĩa kana ũgathiĩ cukuru you get wauma cukuru kũrĩa rĩ nĩ wakoraga nĩ twarĩ na breaks ciana icio ciatinda igĩthaka imwana cimwe norera mũbira ithuĩ twĩ mwena ũngĩ na mabrican niĩ to nĩ ndĩroragĩra ũguo thiĩte kũrora ciana kũndũ wathi gũthaka rĩ ciana icio as long as mwana ũmwe na gathimũ ciraihũrĩrĩra ũguo gathimũ-inĩ kau matirenda gũthaka na nikiona mĩrimũ for the last 10 to 20 and 20 years hatirĩ kĩndũ kĩongererekete as you compare na aciari itu ta thĩna ũyũ tũrawĩta wa mũnyiginyigi nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo lifestyle the moment waikara thĩ for a long period of time exercise ĩteithagia kana the moment mũndũ araikara agĩũkĩra tũmĩta ambulation ĩteithagia kĩndũ gĩtagwo good blood flow na heana example njega the moment mũndũ ateng'era rĩ uiguaga atia ngoro yaku wahutia ũguo nĩ kũhũra mũno nĩ rateng'era mũno nekahũra na hinya ĩrahũra kĩ na hinya nĩkĩ kiu ĩrahũra na hinya nĩ thakame kũmaanisha gũtirĩ every organ in your body hatirĩ handũ ĩtarakinyĩrwo nĩkĩ nĩ thakame ĩrĩa but tani ukarona andũ arĩa mũno magiagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo clot kana kĩndũ gĩtagwo mena clot cia thakame meragwo matigaikare thĩ maikare magĩceraceraga tondũ the more thakame ĩno kaka clot gaka karegeire haha rĩ ĩngĩgũka ĩkamatirĩra ha clot ĩno nĩ kũneneha so over time nĩ wĩragwo ndũgaikare thĩ ona andũ mekwo surgery mũndũ ũcio eragwo nĩkĩ wanjie gũkĩra wĩke mazoezi ndũngĩikara thĩ because we need that blood flow ndĩgakinya handũ thakame ĩrĩa kona nĩ kũgega kana nĩ takĩ thakame ya every organ nĩrenda gũkinyĩrwo nĩ thakame namo mahĩndĩ maku for those bones every bone in the body nĩrenda kĩndũ gĩtagwo nutrients na nutrient ĩno ĩtwaragĩrwo nĩ thakame ĩno tũraria ũhoro wayo tarũ no
wanarora ihĩndĩ to nĩ tũkĩrĩa nyama ũkarigwa thakame hotaga atĩa go circulate na heagwo atĩ ihĩndĩ ihĩndĩ rĩu rĩngĩaga nutrient kana number 2 yage kĩndũ gĩtagwo oxygen ihĩndĩ no gũkua rĩkuaga mũndũ ũcio agĩa kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ bone necrosis na mo mahĩndĩ ma tondũ rĩu nĩ manjirie mũndũ ũcio araikaraga wĩra wake auma kana athiĩ wĩra nĩ gũikara thĩ ngina hwainĩ kana mũndũ ũcio wĩra wake nĩ wa nduka wĩra waku nĩ wa ofici rĩngĩ ona ndũrathi wĩra wĩra waku rĩngĩ wĩ housewife na tondũ wĩna house girl rĩ ũrenda gũtira wĩkĩte atĩa uneteiru what will happen number 1 ũkwanjia gũkĩa na kĩrutagwo weight gain na the moment the ũrĩa ũrakwĩka exercise automatically mwĩrĩ waku no ũrĩongerera kilo Woiguaga rĩrĩa twa advice about health kana about weight ya mũndũ kĩndũ kĩa mbere tũkĩ include tana tũkĩra mũndũ ũcio no nginya ũrore kĩndũ kĩretwo mĩrĩre mĩega na bado mazoe no ndũngĩnjĩra atĩ ũrenda ngwĩrwo gũkorwo na good weight yaku ĩgũkorwo ĩ njega kana ũrenda kũ lose weight no ũrenda gũikara thĩ. How will you lose that weight when you are sitting? Same, the more the increase ya weight ino ithia gwikako ithia gwikira pressure no nyende to visualize a skeleton, a normal skeleton to ni tukio skeleton uri hana ikoragwe hana ino turaria nao microphone so the moment wona mundu aiga no uritu ucio wothe ukwitwo ni kaundu kaya mukahana kariko and I'll give example tumahindi oturia I'll give example nyama ni shira tunguha exactly no mahindi matinoraka yes na niho goda kwa an example nani there was a time ndirari na that weight the only thing ndiraigwa tondu ungioka haria Krishna ni ukuhaimba stia second from ndajire kuigwa maru mako ni manjia kurehe thina ndingĩhaimbire stia singi matikwenda bate asa ndindenda kwa handu ndirambata automatically ngiaje kumenya ni thina with my age ni thina na tongai na gũkĩnginyeria miaka igana ri ni ndirihota kuhaimba stairs how no ndajirie gwiciria ni ndirenda gwika exercise na ku lose weight so number 1 iracungiriria mahindi maya kurehe thina kana munyiginyigi ukurehe thina how is your lifestyle hau hena githina kiuru we muthuri athikiriria hau uhoro wa kiria wa kiro na nitwiragwo handu turari na muthenya wa ira ona kiro iria ithimaga mbembe thiru kiro iria igagirwo ikonia ria mbembe gakiro ge tuguru kari tuguru karedi one na hathi hako hakururitwo ni mbembe gagacenjia riu ri ni ndirarugama kiro-ini yo na waweru ria ko yaruganirwo waweru haria turakorirwo ni kairitu nake waweru ria ararugama kiro-ini yo tuli arita ritu guthite cigana kiro 80 ijo no kejidite we na 85 acha ni ndo 78 muthuri ndina wa 70 tigana da ndagitari ndenori wandu me kilo 40 ndui ino ne akiro ithathatũ itarite 6 kgs ati ndagitari yes we are having a major problem with weight yes the society yes nero kaniki ne tondu mundu araikara thi na the more araikara thi the more mwiri waku ukogigwitia mwiri waku gutumaga in 2 dimension number 1 the moment wa utuma exercise no igona kuria ni urakuranyiha ni uraigwa ndiraigwa kuria tondu na akiri ciaku ni cirambia gukwira ndirenda kuria that's why I'm exercising but the moment wikarite uguo unywa cai rucini na tothi ithano waikara tha inyokorete ni gagutigarite hena tothi ithatũ na cai ndauga ni thainya ningi akoria atiriri itakinyete thaa thita muraruga kiraji koguo hakiri ciake irahura o kuria na no guikara thi wikarite at the end of the day iyo niyo imwe ire gũkorwo igitucungiriria miaka ino twinayo na ingĩgũcoka haha mbere andũ ingĩ itu gukorwo mena mathina ma mahindi mostly either twari horo wa maru because one the more you have a lot of weight the pressure igukorwo igiuka muno maru so mundu ucio aritu gukura ndatua gukira na nĩ mani undu wa uritu ucio maru macio ni maratura maru no gukeka mundu ucio akena rire ikarite thi but the moment aje gwicirania there is any movement akaje gukorwo ni maru mako marehaga wambaga kurora how is the weight of that person na no tuka treatment for example ya mundu ena maru maya nduro athibitari nyingi no nginyo ukore nyurathimwo pressure what are the vitals ni uthimwo pressure na kiro
wiciraga kiro thimagwo niki ona kana gagithimagwo kiro ona ko ni ga kiro imwe kana kiro igiri why the kg because sometimes through medication ni okaga wakora tigaru agima tutiikaga multiplication iyo kana ni ukoragwo kirora weight plus dawa kamuhe dawa ikire mwiri wake no nake mundu mugimari weight yaku ni wekoragwo ya alarm gukwira haha hena thina weight yaku niwe ko igikwira ndire haraihu muno gugorwo na kindu twitaga underlying condition. Number 1 diabetes, number 2 hypertension. Why? High cholesterol. Na high cholesterol iroka atia weight na niho hana toka differentiate he mundu uragia ndagitari ugadwa mena uritu mwingi no makoro na cholesterol. What about na andu aria anini mena tumiri tunini ta mwanake oyo nao maragikorwo na cholesterol? Yes, ona ni mauko na cholesterol. No yo mundu arauga atire ni eri ndirenda kugia na weight kogwa araria everything na woni na hema dola ni todo because of the genes ndangeyogera weight ucio nigo mwiri wake ohana so ucio ndaroraga ati ingira kindu giki muno ri no kini affect na cholesterol wise so mundu ucio ariaga akikoragwo na mindset ithwe turenda ku lose weight ri na wari aceke makona mindset ya kwongerera ki uritu riu uyu nake ndanarora mirire yake ona igwa ni cabacira tuma mundu agie weight kuria ithano cio ni cio ngutindika kani ni ndenda muno kunora ndagitari I really wanted to become fat. Yes, gutunguha wega tona ni ndahuthikite ihinda iraihuta muhiano akuhinyara ati mundu ucio na ahurirwo atia ni mundu ucio kaigwa to maruaga nau ka mundu kangi kaiga no karwimbo hau igwa u no atiriri baire ndagitari ona tugithiaga na mbere weight and wealth. Yes, ando iruri ni turi mindset ya atiriri ogo we munoru wewe mutongu twendo tugukwo iyo tumitaga myth na nikio ndera tuikare tukiambagia gucenjia ngiona kadadungu ngamenya atira no uyu uyu ari hakabiru uyu ari rugama na ithui tondu ni mutungu twari cina keni ni tugukwo thiomi icio no nginya tugukwo ni tondu ni turenda kurora atiriri beside uria urenda society igukue you want that good muhesh ucio ni muhesh urahatukira andu kaigwa andu athacio ona andu makinya ni kuheo itiri mahe ucio araheo haria mbere no we urakororerwo ati na haria ni hatigarite thutha gati hegatiga no ikare thi hau yarekago kanitha-ini kanitha-ini yarekago aine na arute uira angiona makiina peke yake uyu ni arekagwo aine na ageithanie na arute uira nete mutimia wake akioneke ito tukiona atari we wina indo. Yes, but at the end of the day, what are the risk factor? Yaritwa nogima waku wa mwiri. Ona kabanjage ritwa riu nogima wako ko wi wafata muno. Tondu mundu ucio with that you never know ukagotera mundu ucio aroneka na afya te arakirire ndanokira. Niki kiramukiririe. Who knows aragire cardio arrest. Mundu ucio mikira thire rahingo rimwe. No inyo hingo murauga mundu ucio eheo tugaga atiriri anturora mundu tukauga atiriri wona uyu ndangikona mirimu mundu munoruo ni twasiumaga kuhinja neta ndurona uria mundu ucio ari ni healthy irona redio uria indungu uria tunguhite ni kuria wega ni kuria wega there is that perception gatagati-ini ka muingi na ni tuonaga ta gutunguha riguo gutuika healthy ngari twihananagia na ta nyamu ito tuona kagombe karingi kanoru kanora wega kana kagoima gaka ni kagiraga nginya inire ne ko unlearn. We should unlearn this perception. Yes, na tumenya gukorwo when you stay healthy, having a good weight and mundu wothe riri athe moment rari horo wa weight twika kirutagwo BMI weight yaku no raihu waku tugakwira ati this for example yaku BMI 30 tugakwira no iguru ona there is high chances in fact above 30 and above 30 and above andu ingesho makomera tugaga obese kana overweight na there is high cholesterol aigia gukona kitu twitaga cholesterol na the moment ureka kuga cholesterol ni kwa there is kitu twitaga high lipids the moment maguta maingi mwiri wa mundu ri mundu ucio roga mutungu if any high cholesterol kana this tunashita bad fat kidu kia mbere cithiaga mikiha-ini yothe
mikiha-ini yothe cholesterol tikanyama tutinagia ni thakame turuta gwika nyamu twita lipid profile na mudurume ti andu ngitahwo tuguta inaita tauga wega hau ndagitari iri mukiha mwena wa thiini guku thakame iragera kana guku iguru igakaba mukiha iguru. Thank you. Na ku thiini kuria thakame iragerera na for example with the same question warrior na ndauga ati hatiri handu itangingira mikiha-ini o yothe thiini wa mwiri. Assume we have this mudurume turamwita muhesh mundu ucio na if eno turauga twike lipid profile yake tuone iguru kana high cholesterol high chances ona hinya urume ndari taboruga me hau murigita na haingira tumehia tunini hau na haingira tumehia tunini muthuri na ona weno ne wenda igwirira tha iria nyingi niki acha ni ndi sawa we ndagitari ni no ndarwo handu atungu acha wewe sawa ndagitari kinya ifufa riri ni kilo 46 riu umenya riu hana atia ndi sawa mundu ucio sawa leo ni njega ndagitari ucio sawa ningere ni no ndute uira akomu dwanora kuri maundu mahitana hano ndute uira sawa ndagitari wa beruga me uguo nigetha twambe tuthie mwe kwa mwe nginya gwa kindu gitoro Royal Mabati Factory ni sawa ni tondu kwa Royal Mabati Factory ni turakuhutiria ati ni kuri na kiria gitagwo mid year offer uguo ni kuga ati kwina offer cia gatagate wa mwaka kwa Royal Mabati Factory kuo kwina mithemba miingi ya mabati iria ina offer kwina nginyagia kindu gigwitwo roofing canopies kwina kindu gigwitwo ridges icio ni Govia ona ningi valleys kuu ni kuria mai macemanagia moimite mabati-ini mangigacoka guitirirwo thiini wa kindu gigwitwo gutters tocio cika ona nginyagia kiria gitagwo roofing rubber washers ona cio ciina offer kwa Royal Mabati Factory ona ningi roofing nails iyo ni micumari ya mabati gatagati ka mabati maingi maria mena offer kuria kwa Royal Mabati Factory ni Alloy Zinc mabati macio ni mabati riri maria tuonaga makihenia metagwo mabati mau ni maria ma mutugo ma kawaida mabati ma kawaida ma thukuru mari one maria mundu ehanene ona makihenia ne meru metagwo Alloy Zinc corrugated Alloy Zinc na corrugated ri no tamo no mena rangi thaici mathukuru madagikia no ri makagwo na mau mena rangi be it say green no kuna rooftop cia green ona ingi cia red ona ingi cia blue riu mau no metagwo corrugated macio tuonagira kurai huma bicire kurakirwo nyumba mugathiere no mutirikinya kuo nimo maretwo Alloy Zinc mabati macio mena offer kuria gwitagwo kwa Royal Mabati Factory corrugated profile ona mari na offer thiini wa kambuni ya Royal Mabati Factory roofing canopies ne kagevo karia gakorwo gacomokete oguo gakugiririria riua rihiu rikorwo rigicina indo iria cingikorwo cigitwo thiini wa display ucio ni undu wa mbere ona kana rikorwo rikigi canopy cio ikorwo ikigiririria mbura iria yuraga ina mbiri igaiteka gutonya thiini wa matuka ona kana makambuni ona kana hihi ciugo-ini ridges iyo ni kindu gigwitwo icio ni nguniko iria haria mabati macemania haria iguru hau mabati macemanagiria hega kuniko kahuragwo hau kena rangi uhana ota wa mabati getagwo ridges ningi valleys ni haria mai meitagirira mangigacoka kunyururuka mathie makeitirira thiini wa gutter roofing rubbers ona cio ciena offer kuria kwa Royal Mabati Factory roofing nails ona cio ciena offer athini wa kambuni ya Royal Mabati Factory mabati macio mothe mena offer maragukira na marangi matiganite kurutia brick red jungle green chocolate brown charcoal grey ona nginyagia dark blue ni mangeji 30 na mangeji 28 mariketio na matte finish na makarikio na glossy finish mabati makuo na warikia gwika order makoragwo makirehwo nginya gwaku mucii ihinda-ini ria mathaa 70 na meri 72 hours ni kuri mubango wa lipa pole pole kuri ungirihana nginyagia mieri 6 cerera kambuni ona kana ruhonge rwa kuria Ruiru utinangerio mabati kuringana na wendi waku ihinda-ini ria mathaa meri tu kambuni ikoragwo haria Mombasa Road Sabaki opposite Signature Mall na ruhonge rwa Ruiru rwi haria Watiga Thika Road Ruiru Business Center gorova ya iguru hura thimo kwa Royal Mabati Factory kuhitukira 0722
638383 0722 638383 0722 638383 wona wahura thimu icio wona wahura namba iyo ni ukwamukirwo no heo horo makiria kuria gwitagwo kwa Royal Mabati Factory. Riu guturananiria tuna ndagika 5 itigaire mbere ya thinacara hwaini. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro yokia ngeithi tabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu gikoyo gitu oi ndiakena ne gukuona no mwithagwo wa mbare ya thuo nyomba ngithige tomba kuguirwo gwa ngugi neguoni na ngwiraga ndi bui wa wethaga mbare ya wariwa na kuriga gatura no wa njiro neguo bari kamera mathani ne mwagi amani neiro gonorio maina kogo le mwagi akwari ne giragia giria ki ndikaya kuigatanio na maitu reure oka karotungu kaure amboga cokaniririe tondo naguo waga gucokaniririo ri ni uhoraga karotungu kaure ndigacokaniririe wega ni ugacokaniririe wega riu ri oka hari undu kwiragwo atiriri kanyaga tune lebwa bokandero kanyaga tune ri kanyaga tune ne kanya kanini niguo ni turegete kwari uhoro wa inya ciumete rungu-ini no thimo ya gikuyu ndiugaga kanyaga tune yugaga atia ona ngona andu marathaka ithako makiga kanyaga tune ngarigwo ni gikuyu kiriko mathiora na ndikumaka nai aja no ni mero makiuragia kiuria ni atia kwiragwo tuteithie kwiragwo kauga gatune ti kanyaga tune kauga gatune ri kera ogwo ni mwamukaniro tondu ni karahoywo kaingi tathie kwa nyina wa Mwangi kana kwa wakiura kunengere kauga karia gake tondu kari ga kuihura irio kana ga gwitia kindu ta kamutu utari niguo wagikirerwa hau rutia kemaratathi kana nyamu ici cia njagire kuori cia riu kauga gakari ni karahoywo ni nyina wa Mwangi ni wa Mbui nyina wa Mwathi ni nyina wa Mwathi neguo ejira bakungu nyina wa Ngare neguo andu acio othe marahoya ri ndigathiaga gakicenjagia rangi wako gagathiaga gitune gagicenjagia takaracenjia tondu gatangatangagwo muno gikuwa gikivaga gakavaga na gaka ni gatune tondu kaigua ko kenyo gatikiri kari umbari utune acha gatikoge gatune acha kari uria ka rangi wako uria kahana neguo riu gaka gitune gakiruto tune ku gikwa kiuga kweli kauga gatune ni mwamukaniro eto ni karacenja cenjanio ni karahoywo kaingi riu thimu ni kuga atiriri ugwataniri kana unyitaniri wa hamwe ri no nginya mugie na ngwataniro ya kwamukanira kwa muhano korwo we na thira mukoyana niguo okorwo ni arwarire mukoyana okorwo ni akuithitie mukoyana mukanyitanirira kaigwa na gaicukuru karatathi na kamononi niguo nigetha mugateithia undu ucio riho ni watumia kana athuri makiugira kaigwa gatune ni mwamukaniro kai tunyitanire kai tuiguanire kai tukorwo twi hamwe nyumba itu tondu thimo ici ciarĩ cia ũgĩ na iciaragwo ciaragio nĩ athamaki nĩguo atumia arĩa merĩu karegeire na nyakĩnyua ona kang'ei ngũrũ rutai cianda kwaria rũthiomi rwitũ rwa thimo nĩguo ũrĩa maitũ maratwaragĩria mũngĩmenyera kwaria ciugo icio rũthiomi rũtingĩũra nĩgetha ciugo ici ikorwo ina ũgĩ na ũtaũku airĩtu a makĩhika magathiĩ na thimo iria wamabundithirie kwao na akamũirĩtu akiuma na gũkũ nake agathama malathimo iria tufurithio nĩ nyina mwanake nake iria arangĩrĩte kuma kũrĩ ithe na kũrĩ ithe mũkũrũ thimo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na gũtirĩ rũrĩrĩ ona rũmwe thĩinĩ wa Afrika ona ti Afrika ona kwa Arabu kana gwa thũngũ gũtarĩ kaũndũ karĩa mahũthagĩra atĩ andũ a tene moigaga kana rũthiomi rwao rugaga tiguo thweri ciugaga wahenga
ni wahenga walisema ni kana wewe ukoragwo kiugo giothe kihuthagirwo rurire-ini rwanyu kibata muno mundu arathoma mabukuta ma Nigeria maria mandikagwo ni ya mundu gwitwo Chinua Achebe mabukuta the concubine mabukuta macio mothe ungithoma ri na things for a party no kuona ciugo cia thimu cia kwao gigwitu ni turi cito na andu aitu cicokeire mucinyitirire nigetha itikore ruthiomi-ini rwa ciana citu. Ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu niwe twe nake gukwa Inoro FM. Njitagwo Benjamin Wangari edi nende kamwe shabuno kirogo ataira kiroverema. Ucio niguo unduire witu. Unduire ucio witu urakinya thina cara hwaini niguo ithe tugaga tuigue matemo reke twambe twamukira matemo cio cia karawiti ragitarwo riu ndiraciona haria mbere no matemo twacokererie twina Dr. Betty Kariuki guku na kuone kwa Inoro ni njitagwo Njuguna hawa njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Inoro hwaine. Ni thinashara cia hwaine matemo ma mohoro. Mihango ya waikia wa kura kana utari wa kura ni irathie na mbere thutha wa mihango ya waikia wa kura gutirihwo hwaine wa mothe githurano-ini kinini kia Olkalau kaunti ya Nyandarua. Na mihango irathie na mbere ceceni-ini itiganite cia waikia wa kura mbere ya kura icio ciothe icokete guturanirwo niguo muhotani anirirwo na ruto guthie moko maginyagia mwana ucio tumenye uria mihango yo irathie na mbere. DCP UDA DCP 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 na ugu niguo mihango ya utari wa kura rathie na mbere giceceni-ini kimwe kia wiki wa kura na kiu no kimwe kia iceceni iria mihango ya utari wa kura rathie na mbere na macungirira kura icio ciothe iria coka guturanirwo thiini wa giceceni gia guturanira kura nigetha muhotani acoke anirirwo na andu anini na akoro ni meyumiririe na njira nene kunyita itemi githurano-ini kinini kia Olkalau guthura mubunge uria ukomatungata kwa ihinda ria mwaka umwe mbere ya ithurano nene cia mwaka ukite na andu akoro aria makoragwo na mawathe ona matinatigwo na thutha amu ni mateithĩrĩirio ni arata na andu a family ciao gwikinyia ceceni-ini cia wikia wa kura. Mwandĩki Peter Mwangi ni aratarĩria. Thukuru-inĩ wa muthingi wa Olkalau Comprehensive turacemania na muthuri Timukiri wa Ndegwa wa ukuru wa miaka 70 aumagaritio nginya ceceni-ini ya wikia wa kura. Ndirona gikuru ndahingirio na ihenya kaurugendo tikoru na nitutwarana nako tondu wa hinya wa Ngai ndahekia muno naguo na nini kegeria kura yakwa munyeki by 6 yakwa niguikitie no ndagika mucio muthuri tuikaraga nake ndari ndamuoya mucie anjira no nginya ndimurehe ari nie andake jukumu iyo ndauga ndikimukinyie guku na nikio twoka maguru twagirio kuingira haria gate-ini no tauga tuke maguru kuma gate-ini no ni twakinya no ndo hinya wa Ngai na ni twaheo kanyaga ka mbere ga kuingira na ni arikia guthurana maundu kinya riu ni mathiete wega muno tondu akuru aria mothe mauma muci ni marikirie kurehwo kundu guku na aria mari na wathe acio nao ni turamabangira uria makurehwo twina ngari iria
marehe kundu guku na gukinyiria thaa ici ni tuona akuru na nio mambiriirie tukinyukithanitie nake na agacoka gutariria gikino kiria ari nakio ni kuhingia wendi wake wa guikia kura mutirithia wake agikira hinya miario yake niguo ndakena tondu wa riri niguo Ngai atuhe hoti yani tuhote kureplace ke tote kureplace mubunge uria wita gututiga gutokiara ucio ni undu mwega niguo gutigira mundu ucio neka haki yake haki ni atendeka tondu wikio kata jage kunyitirwo guo ri jage guikia kura teo ri ni kuonania haki yako dina roro we auga atiri ndekwenda kuonania mwena uria ari na timwa mwena uriku kura ni yake na nitwakena muno ona autire kungia oira arajira ndeka mwisho no nginya make sure kiroko gikinya thaa 11 ngode mukuritie ethambe mwiri nigetha ikie kura yake na njige kibande giake wega mundu tocio angikia guikia kura akorwo ahana atia tondu riu ri angikimwo kihoto giake ya guikia kura ri tungikiuga mundu ucio ni umwe witu kati umwe witu nona githe ti umwe witu kogo no muhaka heo kihoto giake undu toyo noguo tungite muthuri ti Gilbert Chege uria utari na uhoti wa gwitwara no agakuanirwo na muthia agaikia kura yake na kuamorania ahuraniri kenda aria makoretwo makinyotera giturwa giki Giribata Inooro FM kuma tauni ya Olkarau guku ni kaunti ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi mahoro na mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona cihanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inooro FM. Thirikari rĩu nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũigithia ciringi bilioni 465 kũgerera mũbango wa National Feed Strategy nĩguo kũhitana na wagi mũnene wa irio cia mahiũ na gũteithia arĩmi kũgĩa na umithio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa irio cia mahiũ Newton Muriuki augĩte bũrũri wa Kenya ũhotaga o kũruta gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa mabataro ma irio cia mahiũ harĩ tani milioni 55 iria ciendekanaga o mwaka na ũguo gũtiga ihoro rĩa tani milioni 33. Muriuki augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia gĩkĩro kĩa irio kuonekanaga gwacio na ũhũthũ, akiuga atĩ irio cicangagĩra gĩcunjĩ kĩa 70 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa ũrĩmi wa mahiũ na ũguo gũcũngĩrĩria moritũ nginyagia maumĩrĩra marĩa arĩmi marenda mahiũ-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Onjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma mathogora manene ma ũkuui na ũkinyanĩria ona thengia ya indo nyingĩ cia biacara gũkorwo cirĩ na thogora wa thĩ. Nĩ mũhingo ũrĩa maugĩte ũcũngĩrĩirie baita ya gũkundĩra na gĩkĩro kĩnene na kũritũhia mĩhang'o ya kũruta magetha mĩgũnda-inĩ nginyagia thoko-inĩ. Rĩu marathingata thirikari gũcokia mathogora ma maguta thĩ nĩguo ona gũthaitĩra mũkenya wa kĩrathi gĩa thĩ kumana na mathogora ma igũrũ ma indo. Sisi wadogo tunategemea mzigo sana kutoka nje. Tutasaidika aje? Siasa wangeweka kando. Hiyo siasa yao itusaidie. Wanafanya siasa wao wajisaidie. Hakuna mahali wanatuangalia. Kama wangekuwa wameanzia biashara ama common mwananchi apate kitu yake ingekuwa afadhali. Lakini sasa wao wanajiangalia biashara yao na kila kitu yao na arudi bunge. Hivyo tu. Tunataka kuambia serikali waconsider wananchi wa chini. Watakapotuinulia hii mambo na ushuru kuenda juu, sisi pia tunaumia. Na hali yetu ya mapato pia iko chini. Ngorono ya wonjoria. Na muthia mathogora ma maguta thĩinĩ wa thĩ rĩu nĩ maigananĩirie na wonjoria gũthiĩ na mbere na kuona baita ona thengia ya haho ya mathogora kwambatĩra rĩngĩ thutha wa gũcokereria kwa mbara ya bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Iran. Mathogora maya ona gũkĩrĩ ũguo no macenjie kumana na guoya wa kũhingwo rĩngĩ kwa njĩra ya meri ya Strait of Hormuz. Ngorono ya wonjoria. Na ũguo nĩguo wonjoria ũregariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Mũcemanio rũu nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia. Mũtũmega irio itatũteithia nĩkĩ? Tũrĩa nogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nake. Ngũrũ ciakwa no kwenja iraijana nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner,
pig finisher, chick mash, kienyeji mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice na Nice Extra Premium. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Mwana amera magego ona korona omeri ni mafatarite guthingatirwo ona nginyagia magego mairia uririkane ni tugufatara kumarora na nindakuheire thiri ya gukoragwo ati ukioya gatambayo kamahura no kahura wego gatigira ni mathera ningi agikorwo hitaringi mwana ni akinyia ihinda rĩake rĩa kwambĩrĩria guthambia magego ririkana ndukamutukanirie dawa ya andu agima na dawa ya ciana amu ni kuri dawa ya guthambia magego kana gukinya magego ya andu agima na ni kuri dawa ya ciana gitumi niki ni tondu chemicals iria cire dawa-ini cia andu agima cia gukinya magego ciena hinya makiria na no irituhere kanwa ka mwana waku gukire ugo wathie kugurira mwana waku ndaga gukinya magego itikira kurora atiriri ino ni ya twana na ni kuri ikiro ka miaka 2 guthie ugo ginya miaka 12 guthie ugo ginya dawa igihuthirwo ni andu agima ona kana makinyitie ukuru wa miaka 18. Githomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina Eugenol iregiragiria magego maku kwenjeka na kugumirwo ni mathina mangi ma magego. Watu kugura dawa ya magego gura Dabur Herbal Clove Toothpaste na eduka-ini yo yakuhi nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya ĩrĩa nĩ thibitarĩ ĩraheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe wa famĩlĩ yaku. Muthikiriria ngatho cia mwanya muthenya umuthi tuthiete na mbere na kurora horo igi breastfeeding kana kuongithia twana na umuthi tukwenda kurora challenges kana hitaringi mathina matiganite maria mangikora mutumia uyu rogithia mwana orodo mwe na mwana na turataririo maundu macio mothe ni na Asmeri kuma thibitari wa Santa Mokore ugo mwena wa Kino. Equity Afya aria maturugamirire ni makoragwo makurorete we na njira nene hamwe we na family yaku na ni makuhega kindu tutaga personalized kana customized services ugo ni kugatira mundu wothe thini wa family yaku ni ararorwo na njira igwete na ni marakuhe motungata maria magugukinyira we o mundu kiumbe kuringana na hatika iria wina o yogima mwega wa mwiri. Nasmiri yezu abo ikwero ati omuthi dina thayo Alanti nauru yes gutu ni kwega kuria Santa Mo na ndatumwongeithi nyingi muno kyoka no aciamukira muno makiria na dina ciamukira ndicika ndamugukira ta Inoro. Okay, thank you. Yes. So riu hende no rimwe ni gukinya gugakora atiriri he kana kagendire kuonga nyina ni ahurukire he mutumia ongendire kungithia meri iria neriregire ona kana hitaringi nipples ni cithire kuria ciambiriria gutura kana igitukoraga ati no muhaka thibitari tuke mututeithie guciruturura nigetha mwana one handu kana muthie wa nyondo wa kwinyitirira niguo abui muthikiriria ni kuri na moritu mokaga hindi ria mutumia arikia kugia mwana megie breastfeeding mamwe mamo ni ringi ugakora mutumia ringi ndari na iria wabu ni kuri atumia makoragwo me very dry ahihinya kona hatire ona kirauma na ni undu heaga atumia stress agima kona no mathie into depression tondu ru arari gwatiriri mwana uyu ri akari kana akaogari tondu gutire kindu kirauma uguo ni kuri hindi kinyaga ukona mutumia ndari orona ki no ringi hena tumai nie tanazi ni ndimeraga tumai tu ni tuiganu kiambiriria tumai tu gukoragwo kiona na ni twafata muno he mwana ucio no nyende umenye ati nda ya mwana arikia guciarwo ri ni strawberry nda yake igana size yo ya strawberry ugo no ujire ni like how many meals kana neta meals cigana agenyua nigetha ahone etini ni muno yes ugo ta mutumia we hau urona nduri na iria ria kuigana mai mau maruma ni maiganu he kindu mangiria giteithie guikurukiria ni kuri supplement tuheanaga although all the thibitari ni kiri protocols ciayo na ni kuri iria makionaga ni ciagiriire we ni mutumia ukuri ati mwana tukuhe ni mutumia nigetha tuteithiriria ke kuruta iria but kawaida kindu kihio unywe kindu kihio ni kuri magwaga nyua ria mananathi ni maikurukagia iria nyua
mũkũrũ ũcio mũgagatu nĩ ũteithagĩrĩria na rĩu supplement cingĩ cia kũgũrũ niguo uyu ũngĩ nake nĩ oka nakora hita rĩngĩ nipo kana muthia wa nyina wa nyondo ndũranyitĩka nĩ gũthiaga ũguo sana kũrĩ atumia kana tũtũ tũragĩa ciana ugakora nyondo ĩno tondũ ndĩrĩ yongo very flat na nĩ hakoragwo he haritũ mũno tondũ mwana ndahũnaga ndahotaga kũmenyita na agakorwo akĩrĩra mũno rĩngĩ na iria no mwana ndarahota kũmenyita ndĩrĩ na mũthia ũguo kwanakinya hau rĩ ithuĩ ta nurses twĩkaga atĩa nĩ tũgeragia kũmĩgucia nĩgetha ĩgĩe na nyitĩro mwana ahote kũgucia iria rĩu tũngĩnanĩra take time tondũ ndigũkũgucia thaa ici wambui na mwana anyite thaa icio na nĩ kaũndũ gakorwo na ruo mũno ũguo niĩ nĩ encourageaga ũrute iria rĩrĩa na njĩra ĩmwe theru mũno ũkũrĩ express nĩgetha tũhe kana karĩa na gĩkombe na gĩciko nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana maũndũ mothe mwana nĩ arahũna na no tũrageria kũruta iria ndũ ĩngĩikara ũguo etekũrutwo iria rĩu rĩ ndũ ĩngĩ nĩ twaugĩte nĩ rwaraga na nĩkĩo ndĩrakũ encourage mĩrute iria mwana agakuonga kana mwana nĩ mũrwaru ndarahota kuonga ndũgetĩkĩre nyondo yaku ikare na iria tondũ yaikara na iria the next thing nĩ kũrwara okay ngatho cia mwanya ririkana maũndũ ta macio twarĩrĩria megemainĩ ũhoro wĩgiĩ kuongithia ciana no korwo ũgĩtarwo makĩria waingĩra thĩinĩ wa branch oro yothe gũkuhĩrĩirie ya Equity Afya Medical Center ũgĩcũthĩrĩria hakuhĩ nawe harĩa hakũrigicĩirie ndũngĩaga branch gũkuhĩrĩirie na nĩ ũkũhota kũingĩra kuo gũkũ nĩ ũgũkora pediatricians arĩa nĩ marĩgĩtarĩ marũmbũyagia ciana na kana kũrigita ciana nĩ ũgũkora motungata ma kũheo dawa kana pharmacy nĩ ũgũkora motungata ma kũrorwo maitho kana optical ona ningĩ nĩ ũgũkora dental services kana kũrorwo magego nĩ ũgũkora services cia kũrorwo ngothi laboratory ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ũkũhota gũthimwo mĩrimũ oro yothe ĩgĩmainie na thakame kana maũndũ mothe marakũgia nĩgetha mothe mĩrimũ makĩria moguo kwĩna general physicians ona kana specialist oro othe ũngĩenda nĩgetha makorwo magĩkũrora urologist kũrora mathugumo ona nginyagia gynecologist kũrora atumia ona nginyagia ũngĩbatara specialist ũngĩ oro wothe ũngĩbatara nĩgetha akũrore ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũgacĩre niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi ngũririkania aya matũrũgamĩrĩire Equity Afya Medical Centers maugaga atĩrĩrĩ Equity Afya your caring health partner Ugima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Equity Afya. Rĩu Equity Afya nĩ gũkuhĩrĩirie nginyagia kũu kwanyu. Cerera thibitarĩ o yothe ya Equity Afya harĩ thibitarĩ citũ ciothe 140 guothe bũrũri-inĩ na wamũkĩra ũtungata wa ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ na wa thogora mũbacĩrĩre ta kuona ndagĩtarĩ, laboratory, nduka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oro ũndũ ũmwe na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Equity Afya, your caring health partner. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nekuomoshie. Inoro shesheni hakuhe nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. yetu Maria ni mama wa neema, tena ni kimbilio la watu wote wakosefu. Ni msaada wa kweli mama, tuombee. Nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini.
mlango wa mbinguni, sanduku la agano, malkia wa amani, malkia mwenye huruma, mama mpendelevu, mama tuombee. Nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota ya asubuhi ni mnara wa pembe, kimbilio la wakosefu, mama utuombee. Mama yetu Maria, kiongozi wetu. Ni nyota, ni nyota, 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 ni nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota, ni nyota, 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 ni nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Twakushukuru mama kwa maombezi yako na kwa neema zote unazotuombea mama, malkia wa amani, mama tuombee. Nyota, ni nyota, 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 ni nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota, ni nyota, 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 ni nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota, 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 nyota,
bana Saint Kizito Choir ni akora gwetagwo Riruta bana marauga nyota ya matumaini waura karuboka udeli balitire ndio watu akarau karau nikigeka watu mali propaganda nyingi ari ndu no twarie kinyamu kihingiro kinyamu kihike Gihingiro 5 kinyamu kihinga no twarie ari ni utari wa kurora thie na mbere pejine ari gijire niambie gutaro nake na kwina nyota ya matumaini kule candidate wa Green however tutikwenda ku preempt ndeto ciene turairwo mundu uri ukanira muhotani ri no uyu mwita kwa ABC umothe Jeff Muga agikera ni ukorwa thomete breaking news haria mohoro mahina hi utiri utangaja no haragerie kabendi kau to mutika huthirite ihinda iraihu kande mugire nake athome zin ayo thomage zin jikurukia thani zin maria marakunuka magatukinyira ithaini riri kwaya gukojevu bagia na kwaya kwaya gukorwo na andu hiu areke ngwire ona rucio oria mari hotana rigukona changes nyingi muno andu akarauri ngoro-ini ciao ri mahana gabunda karia gakuite Jesu kariki tutaheo mutu umuthi atiriri kariki ndege nikigutai ndege iroka umuthi nikigutai na V8 iria ciuka cie mthabara tigai wa umuthi ngari ciothe ciina namba plate by the way ni uraumire ukuitwo ni gataru haya tabotige tutaru tutwa haya hona mahotane ka mahotwo izatiga tiriri umuthi turacemania kaharo umuthi karari yo mburi na toburi yetu ere manambagia rumu kou nako katugoithie basi naenda kurihia nona rumu irarengio 4,000 rucio ni 15 gujoka na ni 15 na ni kugayo keri wenda kurara kana gutinda ageithia ni java itagatiriri William Mune na nimesalimika sana Mune thoma nake kirathi kimwe yacokira gituika mubiraru okay na ndari yake itagwo Shiro MK ni marangire bururi mathie na mbere na kurangira bururi true na ndero ngugeithie muno ni muthuri witagwo Wachira akoragwo kuria gwitagwo Luroma Logistics ajira ngugeithie muno hwaini mwega na cokio mugeithirie jamba itagwo Maki ndageithika TV ni itu ya Citizen ri ura ni muikia waku roraria acha kuria riu Citizen ri no horo ucio Citizen ri biashara ciayo ngurorete nginya mwena uyu ukitwa Kenya's Gold ni ndi ciothe turathomaga hoko na ndiri uikia waku oro karau nginya ni mara disruptaga mani nginya program citu riu ndiracuthiriria haria ngona atiriri ati dereti ya itumi cia mirimu orojo ni uthirire Leuli tuna ndeka 30 thutha wa thinacara onehu riu ni thinacara na nuthu na tondu ri thinacara na nuthu ri murigitani ugwitwo Dr. Betty Kariuki ako ndani ya nyumba tuli nake guku mitambo-ini ni aratuhe uhoro mwega muno na ni atwarira muthingi niguo wa mathina maria maroka magatuhutia ng'ong'o ringi maka extend marorete maguru mangi maka extend marorete moko mothe ri tukirikanira atiriri maragera mahindi-ini maruo mariku maruo macio tiri ndagitari twakunyita ugeni ringi asante na ndu tugukunyita ugeni uguo ri ni tuma na uhoro umwe munene muno na twacoka twakinya handu twauga atiriri gatagati ka mathina mangi maingi maria maraturehera mathina ma mahindi maroima urito-ini witu mwene ni tondu skeleton ndiri no hoti wa gukua nyama iria
kuwa ithuĩ ene iria tũrongerera Yes. no atiriri hĩndĩ ya thĩna maya ma mũgongo kana ma kũganda moka rĩ marathiĩ habiũ Once mũndũ anjia ku experience kũganda kana itha kũhĩahĩa he angĩ makũra nĩ ndĩraigua niĩ nĩ ndĩraigua tarĩ tũyamu tũratheca theca ĩyo nĩ one symptom kana nĩ dalili ĩmwe ya kuonania nerves ciaku ciĩna thĩna na haha nĩho tũkorwo tũkĩrora majorly nerves ĩno ĩha nĩ affectĩtwo nĩ ha he mathĩna marĩa mathiaga maka affect spine na mũno mũno once mũndũ igua nĩ anjia kũganda moko ĩyo ĩroneka mũnyiginyigi wa ngingo niguo twĩkĩte affect because mũnyiginyigi wa ngingo number 1 ũkorwo ũgĩcontrol kĩndũ gĩtagwo kĩongo movement ya mũtwe ũthiũ maitho ĩyo yothe ra control he andũ ngina matũ because he mũndũ angĩkwa niĩ ndigua matũ makwa makĩhũyũka Mario Maika me Maika etagwo tinnitus but the moment yathigwe kona ENT aramwĩra hatirĩ kĩndũ tũrona matũ thiũrorwo kana nĩ mũnyiginyigi wĩna thĩna he andũ wana nĩ magĩa thĩna twĩtaga bell palsy mwena ũmwe kona tora fucafucuka wothe through the muscles kioya kioyo kĩragucia mwena ũmwe but ũkona kĩa mũndũ ũcio gĩtireka atĩa gĩtirarekia some remember they know togo ti stroke imũgũthĩte because sometimes stroke ni hana terenda ku drop one side but urona arahana taragutha guthuka on one side the notion uko umete mugongo number 2 ukari diet kana ugoka guku moko mundu cio akora ni ndagitari ndirahota kuoya moko iguru andu acio mako maki expect matume mahuro bia cia moko ukora muno rero turenda mbica yake ya munyiginyigi wa ngingo na hau niyo mundu ru tukoraga either mugongo cio ni ugeire na thina na ni kiuria gyaku kirokira the moment ru tuoka thini wa structure kiru tutaga anatomy ya spine anatomy ya spine ni ati kiru gitagwo tumahindi ungirora kigo heana example na kigwa eketo visualize mbica ya kigwa andora mendete igwa tani koraga nie mutini wa igwa ndemura weherie joint ici nĩcio disc ndenda tunyitane niguo mundu othe ote ku understand spine ure hana nakio kigwa gĩkĩ kĩna mũrĩo nĩyo ihĩndĩ so in between kigwa gĩkĩ hatirĩ joint oguo noguo mũnyiginyigi witũ ũrĩ but now thĩinĩ wa harĩa mahĩndĩ marĩ nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga the spinal cord tondu tugayambagĩrĩria kuma haha ĩkarĩkĩra na hagati gatirũ-inĩ harĩa mũndũ angĩmeria gatongo harĩa amerete gakirengeka one ho now kirigithia na mbere nĩ ati nĩ tondu wa maũndũ maingĩ marĩa tũkũ mention briefly mangĩhota ku affect mũgongo but majorly mĩgongo ĩrĩa kana mĩnyiginyigi ĩrĩa hutagio mũno nĩ mathĩna macio na ĩka affect andũ aingĩ nĩ mũnyiginyigi wa ngingo na mũnyiginyigi wa kĩanda ni utumita the low back na ruga itu tukamita the lumbar spine now what happen ile niki iraga kuhutia mono thoracic ray ni munyigi ucio we hau gatagati na gwo munyigi ucio watagati ni guka guku baru-ini ni gukaga mahuri-ini ni gukaga ngoro-ini waikoroka ile yake ya ndari niwe esavisaga maguru for you to move nerves icio cirauma na hau uguo ika branch between the two legs igaikoroka kuria maguru so iyo ni iteithagia movement so the moment wajia kuigwa ai ni ndajia kuganda maguru yahota gukorwo thina roma munyiginyigi uriku kuria wa kianda uretwo lamba kana low back na ni okoraga ndagitari handu muno akorwo agigutuma mbica cia maguru kuganda agutura ndirenda gutuma mbica ya munyiginyi tondu hau ni turenda turore the root cause ya thina uyu kiuria kinene ni atiriri ni mathina mariko maria macungagiriria minyiginyigi ino eri kugia na thina because without understanding that tugutura twikindu tugutura twana mwana aturaga acokerithio ndakahatuka that is right kogo mundu ucio arithondekagwo akaheo tutawa akainuka akaigwa mugongo ni wagira agacokera the same mistake mwisho mundu ucio akoraga ni aremwo ni gwita na the leading cause ya kindu gitagwo disability thiini wa andu aingĩ kana miturire itu ni menyiginyigi no turaria ugithirore 60%
ni andu arati tondu ni accident yonete mundu ucio ti kurwara arwarire ati akiremwo ni gwitu he murimu ungikurwaria wonje no muno ni mathina manjirie kuingira munyiginyigi ucio kiambia kurika na mwisho kirikiriria kukwonjia. Na what are these kana what are the causes? So to understand causes no tote ku understand wega the spine itu. Number 1 kira gicungagira mugongo kugia na thina totuga uritu ucio no ngikorwo wi muingi mawira maria turutaga nicio tucietaga mechanical stress mawira guikara thi poor posture taru no kore mundu arenda gutinda inamite atia ainamite but the posture ya mundu riria office no no guikarite ungana nyamu ino ri yagirwo ko yakuhi na haria at your normal posture but most rokoraga atiriri ndiwe no ugire no kinya turaihie ngingo niguo toko ate niguo tukinyire haha twarie in fact ona njikarite haha ino ni kunjigwa na to ino ndiraheana example tondu ndi haha ona wira-ini mundu uri office ukora mundu ucio arenda gwika atia gukunguma finally urigagwo atiriri mundu wa office agiaga atia thina wa mugongo na ndaroya icembe oreho hautigua mundu ucio wa office ri ti ngwarauna migo ni uria tukuaga mirigo yaku kana kuigirirwo waru ndiwe kana wanona waru atumia magekua kuma ngurumo na nduma ciamba citagwo ndusura ni ndusura yo ihuritwo nginya haria iguru ikongongererwo gakobia na no iciria batio tondu rori ndire iguru gaku kienda uyu wa office ri na tono guikara thi ri mwiri wake urarwara niki number 1 poor posture ru mundu ucio riturage cira ni konaga atiriri uri kwa mundu ucio nyari na mao akona anga ndiraikara wega he undu nguonete karimbo ikarite konaga ni ikuruka ogua agetha comfort yo ni comfort ya rera agakona ugu ndiraikara wega ukona ni katia ni ganira tumaguru aikara na kamwena posture tondu arethera mugongo ucio wagiriru tondu ni araigwa ndaikara ndirigwa ndi comfortable ndaikara ndirigwa comfortable so ona gitikirio raikarira nikiramata muno njiraga andu ingi atiriri ndungithukuma 5,000 o muthenya no kora ikarira gitikia plastic kumanisha na no tulicoka na mirire mundu ucio rakora mahindi maya turaria mahindi ya miaka itu njira mundu wothe wahiti miaka 35 either we muthuri kana mutumia wanje gucenjia mirire akindora wewe uriu miaka iyo niyo winayo na bado urari ota mwana ona gitanukirwo irio tukwendu turia tari ningi ndagitari ndui no ucenjie ukorwo ni hindi urari yakiria kiega riu ni urari riu wathukia let me tell you the moment na kaundu gaka no nyende turore tu ona micii tondu most of us tumite we are village people ndigwikira he mundu aciareirwo muno town aria ndirona twinao haha gutire mundu atoi githeri kia naganda na gigathambio na tugeka atia tukaria what am I saying ndenda we muciari muciari o rucini okirire ahagira cai ogra thaici tungithi rucini tu tuingire micite 5 takara uguo maroya kura tuingire tu micite 5 tu ukora tiri mucio takuheo gikombe gia ndufia hau niguo nema wega andu ingi ari meicagire na tuthikara utondu nikuo turi thaici niki kirutagwo kuu niki mekaga mundu arikia kawira niki kwathiaga ingiraga ku ni shamba eti shamba shamba emwe kwa emwe exactly ukirora kiria mundu ucio aria tonda na mami tondu ndarora mwana agikora aroragwo uria nyina areka akuruga birika ngima ya cai ihurie hau anyui kombe igire kana 3 o icembe aingire mugunda akarime ndauga no cai hatire kindu kingi akatia aruma ithu ni tuonaga ni turokira kuria ngima mirara tugathara na mikoro koro kwi githeri mukaria githeri na cai same things ndenda muciari ucio ri hwaine thaa 7 agoka akoria tiga cai ni gatigari arenda cai tanjira unone mundu ucio activity ria aruta emanywo na thira na ndatheri na cai peke yake ohete mo ungira tumigi merete mecibi ndoigwa mawa ke njohe muthi kwihotora to the moment yo hoguo ri I mean kunyitia ranyitia the muscles cianda but at the end of the day niki ki aria gia guthi guteithiriria mahindi macio what happened
thutha ũcio nĩguo ũrakora aciari aitũ nĩo aingĩ mena mathĩna ma mĩnyiginyi tondũ ndahotire gũfeed mahĩndĩ marĩa rĩrĩa areraga kana rĩrĩa mĩaka yake yathongaga na kĩrĩa mwĩrĩ waku wendekanaga. Umuthi ndenda tucenjie mirire na turenda ture ngina aciari maratũthikĩrĩria. Ta rĩu ũngĩrora tũinũka icagi-rĩ ũkonaga we nĩ ũkũrugĩrwo matumbĩ no mũruganĩri-rĩ ndakũmarĩa nĩ mau nĩ ma mũgeni oka. Mũndũ ũcio arakama rita 10 kana 5 gwake iria akendia 4 agatigia nuthu. Ndenda wonere mirire itũ nĩ twendire mbeca tũkĩaga ithuĩ kũrora health, but at the end of the day the moment mũndũ ũcio ka thibitarĩ nĩwe akorwo ngĩmwĩra tũrenda MRI. MRI nĩ mbia cigana 18,000 20,000 iria rĩrĩa ũngĩnyuire-rĩ Riothe rĩu no aritwara thibitarĩ. Rĩrĩa acoka thibitarĩ ona korwo ũngĩkinyuire. Matumbĩ marĩa atete hau-rĩ. Nĩ ndenda twambe twĩrore atĩrĩrĩ nĩ tũtige gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo wĩyendi wa mbeca, tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo self love. Twĩyende matumbĩ macio marekio harĩa mũno mũno ti makwenda we wĩonage wĩna gĩbaũ kana igana mũhuko na arĩkorwo mbia icio warĩa wambe ũgũthe merĩ tondũ igana rĩu waiga rĩgathiĩ gũkorwo consultation thibitarĩ ũgathiĩ kũrĩha consultation. So niho ndenda kwĩra andũ the moment wa hit mĩaka 35 wanjirwo nĩ gũcenjia kĩndũ gĩtagwo your diet plan. Na how is the diet plan? Ũkoraga Ũgĩkũyũ-inĩ to tũrarĩria andũ aitũ a Gĩkũyũ mĩrĩre itũ mũno tũkorwo tũkĩra kĩndũ gĩtagwo starch, tũwaru kamũcere gakima onaho rehe indo ingĩ tũcabaci gakano. Ndenda gũkũria kĩũria starch ĩkaga atĩa mwĩrĩ tondũ ũngĩaga understand kĩrĩa gĩteithagia mahĩndĩ na maso ciaku na ũgũkora atĩ tarĩu tũikarĩte ũguo niĩ na Kanũmbo na Njũgũna do I need ngĩrĩa hwainĩ cabaci no kũria twa moko ngũria kĩũria energy ĩyo ndĩratwara to nginya tondũ cabaci ni energy ni carbohydrates is energy giving but nĩguo ihĩndĩ rĩu rĩkorwo rĩ healthy rĩ na maso ciaku ikorwo healthy rĩ cirenda kĩndũ gĩretwo body building food. Na most of the body building food they are the proteins. Na niho rĩigua ngiuga twakinya mĩaka 35 mĩrĩre ĩno twakinyire tũgĩkora mwarimũ ũrĩa arĩ nutritionist wa mami aitũ nĩ twamũbutire wĩra na nĩkĩo twaingĩrire nĩ twamũbutire wĩra tondũ ũcio atũmaga atĩrĩ kwĩ mũtu kimai ruai ngima nĩkĩ gĩkuo nĩ kamũcere mũtikĩruga na tũwaru twariaga kĩrĩa gĩkuo kamũcere na nĩ ũkũrũma kaingaingĩ ona ũgĩthiĩ toro nĩ ũkoraga mũndũ eheretie wega kimai ona biũ mũndũ ũcio harĩ twatũ aratũrĩrwo ona nĩ eheria tũndi tũtatũ twĩka kima harĩ rũgacoraga kadi ũkona mũndũ nĩ thaa 4 cio tukũ arathiĩ toro no tũndi tatũ nĩ eheria gaka kamwagatigio kaigua atĩrĩ kauiga nĩ gatothi. Nĩ ũkoraga kũrĩ andũ marũmarũma akorwo nĩ kamũcere na tũwaru-rĩ gatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkona biũ mũndũ ũcio ga starch karĩa arũma we no kaingaingĩ. Ndĩrenda tũrore thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ witũ-rĩ kana nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire proteins na proteins nĩcio tũruga ta matumbĩ nyama na nyama hahe mĩthemba ĩrĩ nĩ tũrĩ white meat the moment wa the white meat nĩ ngũkũ na thamaki na the moment wa the red meat hau nĩ ngũrũwe hena mbũri na hena ng'ombe. Those are types of protein plus also nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtaga plant protein. Ndĩrenda tũrore ũguo wothe wagwetaga kima kamũcere-rĩ kana andũ aingĩ aitũ tũinũka gĩcagi nĩ tũgũkora mĩciĩ mĩingĩ kana nĩ tũgũkora ngũkũ mĩciĩ thĩinĩ wa 5 no ũkore hatirĩ ona ũmwe twakora gũkĩrĩo nyama ona tiga nyama ona matumbĩ. The moment tureka shopping tondũ ndĩrenda tũcoke thĩinĩ wa list itũ ya shopping list itũ ya shopping rĩ ũkora mũno nĩ starch iria tũkorwo tũkĩgũrithio ũke na mũtu ũke na mũtu na wangima ndona nĩ gũthira ũrathira kamũcere ndũgatige kamũcere no hĩtũkĩre hau
utukire na twaru na kwaja twaru tutikage na nitukubatara riri marigu matari meru ne uguo horo gagikinya au ugoka na kamurigo kau ona tugithie ne karuheri kagimaga starch yes ndenda gukuonia iyo ndio list itu iria twathie ndunyu kana rĩrĩa twaingĩra supermarket but ungirona andu aingi ni liari wone list ya kindu kiretwo protein protein hana atari by the way ndukireke ngure kanyama haria reke njoe kameri tuthiete gakugarura mboga arafu uru protein iyo ri mani yume tumahu-ini tumahu ni tugaga kuingira ga protein ona tutikoge tumahu ona in fact kiria mundu ekaga ri atiriri kana andu hakanyama ri ndimakuire kamugate ariko kamugate ariko na no starch amarindo starch ni okuria oneho nwana kugukoraga the starch gwitu gikuyu-ini ikoragwo as a by the way ti kindu plant na nikio ndera tucenjio that menu hwaini wa muthi ati tukoragwo tugikira a priority of more protein less of starch ura mutu omwe wigathira ri andu aku ni magukoro marite tiria matumbi ni magukoro marite kiroko koguo rucini ugo mugiukira mukinyua cai kana ndufia kana kiri uhuthiraga ni wagutha tumatumbi tuigana tuwiri that is protein limwongeraga oguo ukanaga guku gero oguo ethaga thamaki kungituka wega wone handu nginaga kiro kana nuthu ya nyama gwaku ni kwario ndira mundu everything kana a good balanced diet ni haria tukoragwo na high protein high vegetables less of starch no kora yeko e opposite ngima nyingi tunyeni tunini tunyama tutatu tunyama tutatu kana tuna twakira na ni kuri ndu tutukanagio na nyeni ugakora magutire ga kugwira ero mundu anyita nyeni uguo ugateria twara ku thiini ukauga eni gakamwe ugakora kaburokori kana getunguru tunguru kahitu kana wakoya uguo ri waruma ri ukaigua mugagato kuguo ni kanyanya yes ndikano wanyita ndirega bura na example to twikoraga hako na kama kane kanini handu gukaruga geka ikia na mutumia ari agira ngina kearinga akona ndahota kunira kabandu kane maigwa mucamo wa nyama one so ndio kwenda gukunia tiriri for you to build muscle we need protein muscle build na protein body building yes we need kido tuleta body building the moment tuleta kido kireto energy giving how ni otorothi on the side of the starch way mwiri wetu na tutira do you know sometimes you can work without starch starch mwiri waku irahuthira kido irafatara energy nini muno mwiri waku irafatara less of starch tondu now depending uria wathi gwika ukirora andu aya ona the moment andu ara matengeraga haindo mahingagirwo batakuria rira mareka mazoezi ukora mundu ucio ni andu marathoni tondu raigo ngiuga na ni mukarehe omo mukamuria kiuria kiu the moment mareka exercise na the moment rume harire guthi kuria gwitagwo London gutire kuona na kimwiri turabata mahenya-ini reserve yes reserve turani di reserve ndo kebani othio ni uguthi kuho ofentere bururi mugeni ni uguthi guthinekana andu acio kiri koraga ota goods of no let me tell you andu acio koraga kiri hingo mararia it is proteins matumbe nyama iria matumbe nyama iria starch ho but very little ona ndo mazoezi ara mekaga ukora ndo mazoezi less of starch more protein more of the vegetables ndonire kada icio riri wana matumbe matherukie ni icoka ikamekira kindu cikama blend cikama nyua ta mai na matumbe matherukie niguo aingihie kiria body build wacau iria irahuritwo hindi ingi gatoga no ni ahurirwo riu ingi ari ana hau haitu ri yanuraga matumbe manana 8 ndonire gacau ucio ndunginyita twatai kunyitana no ndimuhure kuri andu maruaga nyona ndangihura iyo yana hau haitu yari ya matumbe manana 8 of them na ni mundu rume itumbe ndwagirire kuruma maita meri
hari undu ritumagiria kachumbari maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mĩhang'o ya ũtari wa kura thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Karaũ no irathiĩ na mbere thutha wa wĩikia wa kura gũtirihwo. Ngaheha kũgũmĩra ithurano nini cia Karaũ thutha wa andũ mekwĩhumbĩkĩte mothiũ gũtharĩkĩra andĩki a mohoro hamwe na aikia kura. Na kamĩtĩ ya ABC gũtũgĩria aikari a Karaũ nĩ ũndũ wa gũikia kura na njĩra ya thayũ na wĩigĩrĩrĩki. Macio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũkũmathikĩrĩria Inooro hwainĩ mothe thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Rĩu thinacara hwainĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 53 ndero ndĩmũgeithie mũno ndagĩtarĩ mwena mũkũrinũ. Nĩtwageithĩka mũno. Ndero nĩ mũratũhekĩrĩra gĩa bata mũno. Asante. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Jagon. Kutoka Kagira. Anasema niwasalimie sana. Salimie sana. Nĩ mwacoka mwageithio nĩ mũthuri ũngĩtagwo Dr. Gacoka Kiongo. Arauga ndereti ya hwainĩ wa mũthĩ nĩ yanyita thing'a. Ndereti ĩyo rĩ no horo mũingĩ mũno no na kabogu ndagĩtarĩ ũkire. One. Tondu tũngĩratuĩka tempted kũruga cia Karaũ mũno. Nona tũraruga ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Tũrarĩre tũcio ũgima wa mwĩrĩ. Tũkahota gwĩtiria mang'ũrĩ ma kũrĩa Karaũ. Mwageithio nĩ nyina wa Mũne. Nyina wa Mũne akoragwo harĩa Maĩ Mahiũ. Twageithĩka mũno nyina wa Mũne. Geithia hwainĩ mwega. Na nĩ mũnene rĩkarekuo. Aca nĩ mũne. Riga no ũguo. Gĩkĩ ũguo rero. Atĩa? Mũne. Nĩ mũne. Atĩ ndagĩtarĩ. Yes. Mathaa maitũ mathiĩte kubukubu. Na nĩ wega ũtũhe namba cia thimũ cia kũrĩa thibitarĩ wĩtagwo Dema Prime Health and Nutrition. Githĩ tiguo gwĩtagwo. Ũtwĩrĩre 1 ũtũhe namba cia thimũ na 2 ũtwĩrĩre atĩrĩrĩ tũngĩkinya nĩ tũgũka physically thengia ya kũhũra thimũ rĩ tũgũka kũ. Okay. Na wambe ũtũhe namba cia thimũ. Thank you so much. Namba citũ cia thimũ nĩ 0724 200 700. Namba nĩ 0724 200 700 kana nĩ ũtuaga nĩ gĩbũgũ mũgwanja 24,200 ũrĩa ngera gũtũcerera kana kũrĩa tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga kumĩrĩria harĩa G Garden. Tũkorwo tũkĩoneka thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion gorofa ya kerĩ room 48. Thikũ kuma Jumatatu nginya Jumamothi ũngĩũka nĩ ũgũcemania na gĩkundi gĩothe kĩa mandagĩtarĩ akuma kũrĩa kwa Dema Prime Health and Nutritional Clinic. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ angĩrekererio no atuĩke mũtangathi. Amemerekie. Tagũthikĩrĩria hau twaigua atĩrĩrĩ ũmwe witũ haha angĩtuĩka atĩ nĩ ekũraria wĩra rĩ no ũkambĩrio wĩ hakuhĩ tondũ tũtiramũnyita na thimũ ũkamũmemerekia na karũi. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ũhoro ũrĩa twĩnaguo nĩ mũingĩ mũno nĩguo ũhutainie na kĩndũ gĩgwĩtwo especially mwena ũrĩa tũreta lumbar spine. Hena ũhoro mũingĩ mũno tũbataire twarĩrĩrie. Njũĩ tũbatiĩ tũrarĩrĩrie ciathĩ cigana. Tũkũrarĩrĩria ciathĩ cigana ũna nĩgetha tũũgomanie, tondũ na kĩũria kĩrĩa kambĩrĩria nakĩo na ndagacokio ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkamũria atĩrĩ
ndagitari mundu akura kungaga niki nikura ndu bakungaga excess ni ulibecia mundu akungaga niki akura na ni spider kiuria kimwe kiuria gia keri kirio gacokia hindi riri tu makoragwo makeino huri ni munyiginyigi ukoragwo githie kana nyama ndu yuria tu kiuria kia wana nani biyo ona muhiki wa gugate no atiriri ni nyama ile ni nyamera ina kana ng'ombe kana munyiginyigi na kuthi na interest njuru muno ana ni kuyuria njuguna ndi mundu ta mundu na kuthi ni hithiria muiritu uyu arethuka gethukanio uri agagithuka ri ihithiri rugamite ceni kana ri urira move ta swingi yes mathaa maitu haria makinyete ithuĩ no tugire ũhoro we ni tuge ũhoro twĩ hamwe na mũrigitani nigetha twĩke atĩrĩrĩ nigetha twĩtĩkĩrie ndagĩtarĩ agĩcoke kũrĩa akarore andũ nĩguo na tũkiugaga ũhoro rĩ tũtirihe cia kĩndũ gĩgwĩtwo Royal Mabati githĩ tigwa kabisa nĩ tondũ Royal Mabati Factory no marakũririkania magakwĩra atĩ marĩ na offer thĩinĩ wa indo nyingĩ mũno iria makũreheire na makoigire thĩinĩ wa duka ciao kũrĩa Ruiru ona ningĩ thĩinĩ wa Kĩganda gatagati ka indo iria ciina offer nĩ alloy zinc mabati macio nĩ mabati maria tuonaga mekũraya makĩhenia macio nĩ mabati maria tũĩ kuma tene wothe tomo maika corrugated profile macio mahana o ta mabati magĩtene na ningĩ marĩ marangi matiganĩte nĩguo kũhutĩria hau box profile ona momena offer roofing canopies ciena offer roofing ridges ciena offer valleys roofing rubber washers ona cio ciena offer ona ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo roofing nails yo nĩ mĩcumarĩ ya mabati ona yo nĩ ĩrĩ na offer mabati maria mothe mena offer maroka na marangi matiganĩte kũrutia brick red jungle green chocolate brown charcoal grey ona ningĩ dark blue mabati macio nĩ ma gauge 30 na mangĩ nĩ ma gauge 28 mothe marĩkĩtio na matte finish ũguo nĩ kuuga atĩ matihinyĩtio rangi ũũ atĩ nĩ makoragwo makĩoneka mena roughness ĩta design na ningĩ nĩ kũrĩ mangĩ marĩa metagwo glossy finish macio mahakĩtwo rangi ũrĩa wa kũhenia mũnyoroku wega o marĩa we ũngĩkorwo thurĩte ũkareherwo mo ũrehagĩrwo na free delivery ihinda rĩrĩa mathaa 72 kuma we wa buku mabati kana wa make order yaku toguo wika nĩ ũrĩ na mweke wa lipa polepole ihinda-inĩ rĩa ta mĩeri 6 cerera factory kana rũhonge rwa kũrĩa Ruiru mabati maku matinangio ihinda-inĩ rĩa mathaa 2 tu na macoke mabangĩrwo ũrĩa mekũinũka gatagatĩ wa mathaa 72 Ruiru Mabati Factory ĩkoragwo harĩa Mombasa Road Sabaki o hau kũng'ethanĩra na Signature Mall ningĩ nĩ marĩ rũhonge rwa Ruiru thĩinĩ wa barabara ya Thika Road Ruiru Business Center floor ya kũrĩa igũrũ kana top floor Royal Mabati Factory no mende mwaranĩrio na kũhĩtũkĩra namba cia thimũ nĩ marakũnyita ũgeni 0722 63 83 83 0722 63 83 83 wona wahũra namba icio ũkwamũkĩrwo kũrĩa kwa Royal Mabati Factory ũgĩe na ihinda rĩega rĩa gũkũngũĩra offer iria ciekuo cia mid year offer cia Royal Mabati Factory atĩrĩ ndagĩtarĩ yes ona wacoka kũrĩa kũndũ gwĩtwo Dema Prime Health and Nutrition yes ũtũgeithanĩrie ngeithi cia wendo mwega nĩngũmageithia na nĩndacokia ngatho thank you asante mũkũrino nĩ tũrĩ na ũndũ niĩ ndirona ũndũ ũngĩ no tũcokeirie mũthikĩrĩria ngatho tuge kuma hĩndĩ ĩyo twambanĩrĩirie ndarĩa aratũtiganĩria twagĩtindania nginya thaa ici na andũ akũrĩa Karau mathiĩ na mbere na kũgĩa na thayũ na wetereri na makĩige thayũ Ngai nĩ agwĩka kwenda gwake njĩtagwo Karũimbo mũkũrino wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra have a good evening niĩ na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ twagũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra ona ningĩ gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro thutha ũyũ nĩ mohoro na njĩra ndaya thutha makĩria nĩ mũkũmenyithio ũgĩe na ihinda rĩega adios Inooro hwainĩ.
Mihango ya utari wa kura no irathie na mbere mwena wa Olkalao thutha wa mihango ya wikia wa kura gutirihwo hwaini wa umuthi. Gaheha nĩ igũmĩire gĩthurano kĩnini kĩa Olkalao thutha wa andũ mekwĩhumbĩrĩte mothiũ gũtharĩkĩra andĩki a mohoro hamwe na aikia kura. Na kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩtũgĩrĩte aikari a Olkalao nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikia kura na njĩra ya thayũ. By 6 yakwa nĩ gũikĩtie no ndagĩka mũico mũthuri tũikaraga nake anjĩra no nginya ndĩmũrehe arĩ niĩ. We asked all the citizens and all the political players to allow the electoral officials to count the votes peacefully in the presence of the agents, observers, and media. And I'm surprised that Ethicon and IBC has said nothing, even after polling stations have been attacked by hooded police. We don't subscribe to hooded personalities and unmarked cars that are moving around. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyiti ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Mihango ya utari wa kura no ĩrathiĩ na mbere iceceni-inĩ itiganĩte thutha wa mihango ya ũikia wa kura gũtirihwo gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na mihango ĩrathiĩ na mbere iceceni-inĩ itiganĩte cia ũikia wa kura mbere ya kura ciothe icokete gũturanĩrwo nĩguo mũhotani akorwo akĩanĩrĩrwo. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa Olkalao tũkũmenyithia ũrĩa mihango ya utari wa kura ĩrathiĩ na mbere na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Na maabitha a rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya maabitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ ya IPOA nĩ mekinyirie ceceni-inĩ ya ũikia wa kura ya AC mwena wa Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa andũ mekwĩhumbĩrĩte mothiũ na arĩa mekũrathũkagia mĩcinga gũthararia mĩhango ya ũikia wa kura mwena ũcio. Andũ acio arĩa mauma na ngari cia riri ningĩ nĩ matharĩkĩire andĩki a mohoro na amwe ao matunywo indo ciao cia wĩra. Na thutha ũcio macokire kũmahũra na mĩkebe ya ndogo ya gũita maithori na kũmatiga marĩ na nguraro njũru kũrĩa arĩa magurarire maguthũkirio thibitarĩ-inĩ ya JM gũtangĩkĩrwo. Mwandĩki Simon Igure nĩ ũraharĩria riboti ĩyo na wona yagomana nĩ tũgũkũrehera. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akomithĩtie thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte nĩ kũhũthĩra maabitha a borithi gũthararia mĩhango ya ũikia wa kura gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Olkalao iria kana mĩhango ĩrĩa ĩrokire kwambĩrĩria na njĩra ya thayũ ĩndĩ yacoka kũgũmĩrwo nĩ ngahĩha. Akĩaria na andĩki a mohoro gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa wa Munyoro mwena wa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Gachagua augĩte thirikari ĩtumũrire ngahĩha icio thutha wa gũkũrana atĩ nĩ ĩkũhotwo kũrĩa arotete atongoria amwe kuma gĩtarũ-inĩ gĩa Central akiuga nĩo mekũbangĩte ngahĩha icio. Mwandĩki Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ akomithĩtie thirikari nĩ ũndũ wa kũhũthĩra maabitha a borithi arĩa magwĩthĩte na mĩcinga na angĩ matauma na matonyo ma borithi harĩ gũthararia gĩthurano kĩnini kĩa Olkalao. At around 12 noon, the UDA people realize that they have lost the election, where our candidate is leading with almost 95% of the votes that have been cast. And that is when now they decided to execute Plan B, which has been authorized by President William Ruto, to cause chaos and mayhem, attack polling stations, chase away all the agents, beat up the election officials, chase away the observers. Akiari na andĩki a mohoro gwake mũciĩ wa Munyoro, Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ, Rigathĩ augĩte mũingĩ wa Olkalao ũkũyumĩrĩte na njĩra nene na thayũ, no borithi iria igũbangĩtwo nĩ atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya ciumĩrie na gũthararia mĩhango ĩno, kuona nĩ monire nĩ macindĩtwo gĩthurano gĩkĩ na njĩra nene. You are shameless. They can believe that Kikuyu's member of parliament can join William Ruto to kill their own kinsmen because of an election. And all of them will be voted out, I can assure you. No member of parliament or senate working with William Ruto to unleash violence on our people will be re-elected. Rigathĩ akĩũria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kwĩyumĩria rĩngĩ nĩguo kũgitĩra kura ciao, amu thirikari ĩrongoreirie kũiya gĩthurano gĩkĩ na njĩra ya mbũkĩrĩra gũkũ akiuga matigwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ angĩkorwo mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA nĩwe ũgũtangathwo ta mũhotani. Nĩgetha andũ aya matikagarũre gĩthurano gĩkĩ tondũ gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩega na nĩ gĩthiru na andũ nĩ matuire itua rĩao. Kũrĩa gĩtuo-inĩ nĩ ndĩraigua IEBC marenda gũcerithĩria
andu maicie kahora nigetha gwakinya thaa 11 mauge mathaa ni makuongererwo nigetha kura iretarwo tuko nigetha borithi ciuke guthukia gwenda kuria andu aitwothe gwakinya thaa 11 ona okorwo utaikitie kura ndugatirie ugiikia utigane nacio kura iria ciikitio ni njiganu na ciatangathwo mundu withu ria kuhotana. Ningi agiukirira kamiti ya ithurano na mihaka guku bururi-ini IEBC ni undu wa kuhuthirwo ni thirikari uru, akiuga mwerekera uria wonekanire umuthi ni gicicio kia uria gukahana hindi ya ithurano nene cia mwaka ukite. IBC and William Ruto are part and parcel. And it is now clear that we shall not have a peaceful general election. I think Olokalawa is address rehearsal by William Ruto on how he can use rogue police to subvert the will of the people. I want to tell IBC, from what has happened, we'll be mobilizing the people of Kenya to call for your disbandment. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Nĩ ngatho Theuri wa Bogo na ndacũthĩrĩria mũno ũrĩa ũngĩ ndona nĩ hĩndĩ kamishina wa kamĩtĩ ya IBC arathiĩ na mbere na kwaria na ceceni ya Inooro TV na tuona ihinda nĩ tũgũthiĩ mũno ũcio nĩgetha tũhote kũnyitanĩra na maabitha arĩa megũkorwo makĩaria na makĩheana ũrĩa gĩthurano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na mũriũki wa mũcoki mũno ũrĩa ũngĩ no ũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na kamishina wa kamĩtĩ ya IBC Ani Nderitu. Reke tuthikiririe hanini tuigue ni atia arauga na hau kabere ni mekwarĩtie na mauga gwikinya mathaa-inĩ ma thaa thita ni marehoka ati maumirira ma gĩthurano gĩkĩ kĩnini ni megũkorwo makĩrekererio. Reke tuigue tuthikiririe hanini tuigue ni atia mũriũki wa mũcoki mararia na Ani Nderitu. Ndirakuigua wega Mr. Muchoki sikusikia. Aya commissioner nagikorwo ni uranjigua nguragia kana gicanjama kiu gikorwo gikihanika mathaa ma miaraho kana kuri kundu uikia waku kuri kundu uikia wakura uhingirwo kana hihi warugama thutha wa gicanjama kiu gukorwo gikihanika icigo-inĩ imwe. Gutire ona handu hamwe kugeire na kurugama kwa gwikia kwa kura tondu gutire ona gicanjama kimwe kiingirire thiini wa polling station. Icanjama icio nini na ti nyingi ikuha igwikikaga nja ya polling station, uguo gutire furugu ona imwe ingirire polling station yo nemwe, uguo gutire handu ona ndagika ona imwe kura irugamire thiini wa guikio. Maundu macio mothe mekuhanikaga na guku bara-ini na atatia mwaria makorirwo makinyita itemi thiini wa githurano kia umuthi kwa muhiano mutongoria wa kiama kia DCP ni akorirwo kimenereria commission ya IBC akiuga ni rareka maundu ma kwagarara mawatho ma ithurano makorwo magithii na mbere IBC ikirite. Hihi ungiuga atia iguru ria ndeto yo? Wa mbere gutire hindi IBC ikirite kuma riria twambiriirie kwaria uhoro wa githurano na especially kuma wiki igiri thiru tukoretwo tukiaria uhoro wa githurano gia Olkalau na kuma ira kinya umuthi kinya rucini kinya thaa ciothe ni tukoretwo tukiruta ndumiriri cia kuonania uria githurano kibatie ni guthie na gutire handu hagite no wagarari wa watho thiini wa polling station citu. Maundu macio toria ndoiga furugu icio nini cionekire igwikikaga nja ya polling station, uguo gutire na wagarari wa watho awonekire tondu netuma na security na andu a security ni ndamacokeria ngatho muno tondu ni marutire wira mwega muno itua-ini citu ciothe marangira gutire mundu utakwagirire kuingira police station witikiririo kuingira othe maikarire na kuunja na uguo ni kuga ni turorire watho wa ithurano na maundu maria mekikaga thiini wa ithurano na gutire undu ona umwe twitikiririe wikike uria utabatie gwikika muthenya wa ithurano. No environment ya na kuunja umenye ni gukontrolagwo ni security nikio matanahota gutanagia mundu kuingira police station atari na rutha na atari accredited kuingira thiini wa police station iyo. Na ucio commissioner Ani Nderitu akiaria na ceceni ya Inooro TV mekoragia na kana marathi na bena kwari na mũriũki wa mũcoki ni ataririe wega ati gicanjama kiria kiumirire kuria AC thukuru wa AC Olkalau kuria andikia mohoro mathagathagirio na aikia amwe kura mathagathagirio auga gicanjama kiu gitina cungirira
wikia wa kura gukwa guthie na mbere guo mihango ya wikia wa kura no ithire na mbere na yatiri horo wega mathaini ma thaa 11 cia hwaini na twakumenyithia na ru mihango ya gutara kura no irathie na mbere na hau kabere Commissioner Annie Nderitu manyitanire na murunawe ungi Hassan Nur ni megutariirio horo wigi gicanja kiuna mauga o hatire handu makuruhanite na andu acio megukite mehumbirite mothio makiuga acio matimoine tondu wigiririki wa kurangira ithurano na kurangira nginyagia aria maraikia kura ukoragwo uri rungu rwa maabitha a borithi neno niyo yuma miario ya hau kabere. Our security are well organized and the police under the police command. Anybody else outside that formation have already been reported to the police commander who is in charge in this area. And therefore we are not in charge of, we don't subscribe to hooded personalities if they are there and unmarked cars that are moving around. Yesterday we gave a very strong warning and a statement was given by IEBC that all unmarked cars be impounded. That is our position. Amanoguo makamishina acio eri ni maikirĩrĩte na kuria ikari Ol Kalou magie na okirĩrĩria nginya kura ciothe irekie gutarwo na muhotani anirirwo kuria ningi matugiritie aikari amwe ucio ni undu wa gwitikira kwiyumeria na njira nene na oho gucoka guikia kura na njira ya thayu. IBC is an impartial arbiter and we have done all our processes. Our greatest joy is that our machines, our KIMS kit have all worked extremely well. We didn't have any failure and we didn't have any problems in identifying the voters who have turned up. Counting process will happen in every polling station and the relevant documents and resort form will be filled accordingly. So we asked all the citizens and all the political players to allow the electoral officials to count the votes peacefully in the presence of the agents, observers and media. Na aikia kura mwana Ol Kalou kaunti ya Nyandarua ni marokire kunyita itemi mihango-ini ya guikia kura niguo mahota guthura mobunge uria kumatungatira kwa ihinda ria mwaka umwe ukite na toria mwandikitwo Sam Njuguna aratariria mihango yambiriirie mathaini ma rucine na acoka gutiriho mathaini ma thaa 11 cia hwaini thutha wa andu aria othe mauma raini-ini kuheo mweke wa guikia kura. Thaa 11:30 thiini wa iceceni 144 cia wikiria wa kura aikari a Kalou meyumiririe kwa uingi mehariirie kwambiriria mihango ya wikia wa kura na ciahanda thinacara rucini mihango ya wikia wa kura ya korwo ikiambiriria. Ni turokire guku rucini tene thaa 11 tu maha twetereire tuhingurirwo tuke tuthure mubunge witu mweru uria turenda na twina gikeno muno kiria turahoya no thayu turahoya. Mitongoro minene ya raini ari niyo yatinda igithamaka aikia kura makiyumiria kwa uingi kunyita itemi mihango-ini ino. Jina Beth Nyaruai, mimi nakuja kupiga kura, nataka kwenda kuchagua ile mtu mimi napenda. Kaiwa na gaicukuru gakinyita itemi thiini wa mihango ino. Maundu maingi ya turehere dawa thibitari turerie bara maundu mau. Amwe aikia kura makorwo makigumirwo ni mihinga thutha wa irore cia ciara ciao kwaga guthoma thiini wa machini ya KIMS indi makorwo makiheo kihonia. So tuona ugikumutha guoko ni tu atiriri ndiguthurana niki ni moko maya marega ni irore itarauma riu oka gukuha ndero ngathambie na undie na igera guthambia ahitahitaniria giturwa giki othe kenda ona manyita itemi thiini wa mihango ino mucinanyaga wa kiama kia UDA aikirie kura yake thukuru-ini wa Huruma. Douglas Sami Waweru wa DCP aikirie kura thukuru-ini wa AC Primary, othe magitugiria mihango ino ya wikia wa kura na gutariria matanya mao. Ni hizi tumekuwa tukiongea na wananchi. Sasa naye leo ni siku ya wananchi kufanya linalobidi wafanye kuona ya kwamba wamemchagua mbunge ambaye wangetaka aongoze constituency yetu ya Ol Kalou. From where I sit, the process is going on very nicely. The security is very tight. The people are coming out in numbers and I imagine them to continue coming out. There's still time until 5. Na thutha wa mihango ya muthenya mugima ya wikia wa kura thaa 11 cia hwaini iceceni cia wikiria wa kura cia hingwo na mihango ya gutara kura yakorwo ikiambiriria. Handu-ini ha Inoro FM kuma Kalou kaunti-ini ya Nyandarua, nie njitagwo Sam Njuguna. Na
andu a Karau munini na mukuru othe ni meyumiririe na njira nene kunyita itemi githurano-ini kinini kia Ol Kalou niguo guthura mũmbunge ũrĩa ũkũmatungatĩra kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mbere ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Na andu arĩa akũrũ na arĩa makoragwo na mawathe ona matinatigwo na thutha amu nĩ mateithĩrĩrio nĩ arata na andũ a bamĩrĩ kũhota gwĩkinyia ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura na manyita itemi rĩu. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ol Kalou Comprehensive turacemania na muthuri Timukiri wa Ndegwa wa ũkũrũ wa mĩaka 70 aumagarĩtio nginya ceceni-inĩ ya wĩikia wa kura. Ndirona gĩkũru tondũ ndahingĩrio na ihenya kaũrũgendo tikoru na nĩtũgũtwarana nako tondũ wa hinya wa Ngai ĩgũtimũgĩka ndahĩkia mũnene guo na nini kegeria kura yakwa mũnyeki by 6 yakwa nĩngũikĩtie no ndagĩka mũico mũthuri tũikaraga nake ndathi ndamuoya mũciĩ anjĩra no nginya ndĩmũrehe harĩ niĩ na ndakĩoya jukumu ĩyo ndauga ndĩkĩmũkinyie gũkũ na nĩkĩo tuoka magũrũ twagirio kũingĩra harĩa gate-inĩ no tauga tũke magũrũ kuma gate-inĩ no nĩtwakinya nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na nĩtwaheo kanya ka mbere ga kũingĩra na nĩarĩkia gũthurana. Maũndũ kinya rĩu nĩmathiĩte wega mũno tondũ akũrũ arĩa mothe mauma mũciĩ nĩmarĩkirie kũrehwo kũndũ gũkũ na arĩa marĩ na wathe acio nao nĩtũramabangĩra ũrĩa makũrehwo twĩna ngari iria marehe kũndũ gũkũ na gũkinyĩria thaa ici nĩtuona akũrũ na nĩo mambĩrĩirie. Tũkinyũkithanĩtie nake na agacoka gũtarĩria gĩkeno kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ kũhingia wendi wake wa gũikia kura, mũtirithia wake agĩkĩra hinya mĩario yake. Nĩguo ndakena tondũ wa rĩrĩ nĩguo Ngai atũhe ũhoti yani tũhote kũreplace mũmbunge ũrĩa wĩrĩte gũtũtiga gũgũtwo Kĩaraho. Ũcio nĩ ũndũ mwega nĩguo gũtigĩra mũndũ ũcio neka haki yake haki nĩ atendeka tondũ ũingĩũka ta njage kũnyitĩrĩrwo ũguo rĩ njage gũikia kura ta ĩyo rĩ nĩ kuonania haki yakwa ndĩnarorwo. We auga atĩrĩ ndekwenda kuonania mwena ũrĩa arĩ na ti mwena ũrĩkũ kura nĩ yake na nĩtwakena mũno ona autirie kũngia o ira aranjĩra ndeka mũico no nginya make sure kĩroko gĩkinya thaa 11 ngode mũkĩrĩtie ethambe mwĩrĩ nĩgetha ikie kura yake na njige kĩbandĩ gĩake wega. Mũndũ ta ũcio angĩkĩaga gũikia kura akorwo ahana atĩa tondũ rĩu rĩ angĩkĩimwo kĩhoto gĩake gĩa gũikia kura rĩ tũngĩkiuga mũndũ ũcio nĩ ũmwe witũ kana ti ũmwe witũ nĩwona githĩ ti ũmwe witũ koguo no mũhaka aheo kĩhoto gĩake. Ũndũ ta ũyũ noguo tũngĩte mũthuri ti Gilbert Chege ũrĩa ũtarĩ na ũhoti wa gwĩtwara no agakuanĩrwo na mũthia agaikia kura yake na kwamũrania ahũranĩri kenda arĩa makoretwo makinyotera gĩturwa gĩkĩ. Ngiribate Inooro FM kuma taũni ya Ol Kalou gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Na rĩu twambe tũtigane na icio cia Kalou oro hanini tũhũgũkĩre ingĩ o cia kĩũteti na kĩama kĩa ODM nĩ kĩhamũrithĩtie seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya Senate. Speaker wa Senate Amason Kingi nĩ wanĩrĩire mogarũrũku macio thutha wa kwamũkĩra riboti ya kĩama kĩu kuma kũrĩ mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ĩyo ya Senate Stewart Mazayo. Mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna nĩ waratũhinyĩria icio. Standing Order 23.7 provides as follows. The Speaker, upon receipt of the decision under paragraph 6, shall verify the correspondence received and deliver a communication to the Senate within 3 sitting days. In this regard, I have verified the correspondence received and hereby communicate that the minority party has effected a change in the office of the Deputy Senate Minority Whip. The new office holder with immediate effect is Senator Eddie Gesheru Okech MP. Ni Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi akianĩrĩra Senator wa Migori Eddie Okech ta mũhũri wa mũcarisha wa arĩa anini bunge-inĩ ya Senate thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũhiũria wa mũcarisha Senator wa Nairobi Edwin Sifuna kũhagũrwo gĩturwa-inĩ kĩu hwaĩ-inĩ wa ira. From the correspondence, the minutes indicate that a resolution was passed to remove the Deputy Senate Minority Whip, Senator Edwin Sifuna CBS MP, in accordance with Standing Order 23.4. The minutes further indicate the minority party elected Senator Eddie Gesheru Okech MP to serve as the Deputy Senate Minority Whip in his place pursuant to Standing Order 23.5. Ona gũkĩrĩ ũguo maseneta arĩa manyitaga mbaru Sifuna nĩ mareganĩte na itua rĩu makiuga rĩtinarũmĩrĩra mĩtaratara yothe ya kĩama kĩa ODM. Institutions of this country, there's absolutely no way the Senate
can be captured in such a dramatic manner. Maseneta acio magitongorio ni Godfrey Otsoti, Richard Onyonka na Okiya Omtata ni marutite mahitia Speaker Kingi makiuga atuite itua riu atarumireire mitaratara iria ifatie. The standing orders require that more than half or a simple majority makes decisions concerning the leadership of the site. So only 21 senators stand up, and out of the 21, only 10 appended their signatures to the motion to remove Sifuna. So here we are today being told that changes have been effected. Institutions of this country. There's absolutely no way the Senate can be captured in such a dramatic manner. Oho makiuga bunge ya Senate ni nyititwo migwate ni ruhonge rwa wathani haria ikoretwo igitua matua kuringana na wendi wa President William Ruto undu uria maugite ni mugaru wa watho. Institutions of this country. There's absolutely no way the Senate can be captured in such a dramatic manner. Adoini hashesheni hakuhe nawe Inoro FM ni jitagwo Joel Kimani wa Jogona. Na hamwira tucokereire cia Ol Kalou oro ringi twambe tumurike riboti ingi na minister wa githomo guku bururi-ini Migos Ogamba ni athite ruhonge rwa githomo kia andu aria makoragwo na mawathe rwa KISE rutigire ni rwakinyaniria uthurimi mukinyaniru wa mabataro ma andu aria arutwo aria makoragwo na mawathe guku bururi-ini toria Wainaina wa Kamukwa aratariria. Akiaria hindi igongona rĩa uheani wa indo ngũrani kũrĩ andũ arĩa marĩ na mabata ma mwanya, Minister wa githomo Migos Ogamba rĩu arenda rũhonge rwa gĩbũrũri rwa githomo kĩa mwanya KISE gũtabania ũthuthuria bũrũri-inĩ na gũkũrana arutwo arĩa marĩ na mabata ma mwanya. The face of inclusion in Kenya is changing. Increasingly, learners with disabilities are enrolling in regular public schools under our inclusive education program. I direct the institute to work closely with all learning institutions of special needs so that every learner is provided with assistive devices at the ratio of 1:1. Migos augite ati uthuthuria ucio ukuhanika mathukuru-ini ma senior, mathukuru-ini ma kothi cia moko oro hamwe na ma university nigetha kungania riboti cia kuigana cia kwagirithia mutaratara wa githomo kuri arutwo aya. This important exercise will help identify learners requiring assistive devices and technologies in different schools and learning institutions. The information gathered will enable the ministry through KISE to plan more effectively, allocate resources equitably, and ensure that every learner receives support that is appropriate to their individual needs. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KISE Ndagĩtarĩ Norman Kiongora augĩte ũthuthuria ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria gũkũrana mĩena ĩrĩa arutwo aya mangĩkorwo marĩ oro hamwe na mabata mao nĩgetha kwamũkĩra ũteithio. And we also take the directive very seriously that we do needs assessment for every learner throughout the education sector so that we have to know where a learner is, where every learner is supposed to be and what they have at the moment so that we know the gap of their needs. Kiogora no ugite ta indo iria igutwaro mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ igũkorwo na namba ya mwanya ya gũteithĩrĩria gũkũrana mathukuru marĩa irahuthĩka oro hamwe na mũrutwo ũrĩa ũracihũthĩra. Learners once given devices will go a step further. We have to have this particular device geotagged, whereby once given a device we have to know who has it, what is its economic value, what is it due for replacement, so that we do not lose the focus. After giving out, we are not leaving it at there. We must follow it up by tagging it so that that device which is individualized, it is able to help the learner throughout their lives. Mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026 KISE yakũranire andũ 80,000 na arĩa marĩ na mabata ma mwanya na oho ikĩmahe indo ngũrani kũmateithĩrĩria thĩinĩ wa gĩthomo kĩao oro hamwe na gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao ya oro mũthenya. Arina mũciĩ wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Na muthenya muthe tutire na tabarira ya utauku uria ikoragwo indi tuko tukiaraniria na mwandiki tu Sam Njuguna nigetha tutaririe uria mihango ya wikia wa kura atira kuria mwena wa Ol Kalou na ningi uria riu mihango ya utari wa kura ya tinda icanjama iria cia tinda nitunire andu mena mehumbirite mothio mena mecinga mena ngari cia hinya makiumira guku sunroof-ini mena mecinga minene mundu macio mothe nimo tuko tukinyitana na mwandiki tu Sam Njuguna akorwo agituhinyeria no ni thutha wa kurekereria mohoro mothe tondu bado no turathie na mbere na tuko tugithikiriria nginya ona mohoro kimurutio nigetha nake mwandiki tu Sam Njuguna akorwo arikia gutariria muno uri ungi wa Radio Citizen uria gwatinda nigetha arikia ugu nigetha acoke muno uyu
atutaririe wega na oho no gukorwo ngiamukira kana ndomireri ciakwa message ni icokete ningi akorwo ngioya maoni maku moria wona ithurano icio igithie na mbere ni ngurora kwarema ni ngumenya kana nguya thimu ciganona nigetha tukiaranirie tobe tuthi kure mwena wa Kajiado na thirikari ni tabanetie cikaro cia kungania mawoni kuma kuri muingi wa wodi ya Ololua na Olkeri mwena wa Kajiado ya rugongo na muoroto wa gutariria mubango wa kuirigira mutitu wa Ololua. Tabarira yo irongoreirie kugacirithia ugitiri wa muingi kumenyera maria maturigiceirie orondo mwe na kugiriria mutitu ucio kuingiragwo ni mundu oro wothe. Mwandiki wa Cuka wa Kiari ari na uhoro ucio makiria. Makiaria hindi ya cikaro ici anyitite mi matiganite mateterithitie kuirigwo kwa mutitu uyu gutikugiriria muingi wa guku kuingira mutitu-ini indi guguteithiriria hari kugiriria athukangia agwo kuingira. Kuringana na Joyce Nthuku afitha kuma kuri ruhonge rwa guthaitira mititu KFS augite mutitu uyu ni ukoretwo ugitungio uthukangia ndeto iria marenda gwikira gaturumo. We are gathered here get views of the stakeholders so that we can bank on in the 25 kilometers around the block, and this activity is a government activity whereby we want to secure the forests so that we enhance security for the citizens around Ololua. We have had cases of people being mugged along Kataka Road and dumped in the forest. So the government has found it wise that we fence these forests so that the citizens around here can enjoy security and also encourage regeneration inside the forest. Mwena-ini wa aikari aria marekinyetie cikaro-ini ici maugite ni manyitite mbaru kuirigwo kwa mutitu uyu niguo kuthara kuma kuri moko-ini ma turia nime na egwatiri. Ni twakena muno ni kuigwa mutitu itu ni ukuirigwo na urairigwo na ni turikoragwo na indo nyingi iratuteithia thiini wa mutitu uyu ta ciana citu iria itari mawira ni guteithikira kuo na ni tugukena tondu andu maroragagwo na kuma goka magaikio guku mutitu maundu maingi moru na riu rira mutitu wairigwo ri ni twamenya ni twagitirwo ona guti mundu rima na kuwa goka kurehe maundu moru gututhukiria mutitu uyu na tutigwitikira ati tuthie na mbere na maundu maria makoretwo magithii na hau mbere ati hena andu maroka magekira beacon mutitu andu mataramenyeka no na acio na ndio matwarite igoti-ini ta andu a CFA ta andu a Ololua Forest na ona twina thirikari thini KFS thini wa kumatwara igoti-ini turera PS witu Kimotho niwe patron wa mutitu uyu ni thengio muno ni kurehe muradi wa fence Ololua Forest guku mucie na twina kitu munyitete guoko no nginya tucokio mutitu uyu witu nigetha andu aria marageria kuuia gwika maundu maria matendekaine kuu thini tumamenye na tumeherie. Aikari aya riu marenda thirikari gutigirira ona makirigaga mutitu uyu mawoni ma muingi ni marumbuiyo na njira igwete. Ngiribotera Inooro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado ngetwo wa Cuka wa Kiari. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Aria maikaraga macemanĩirio ma barabara ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu gũthiĩ mwena wa Mutithi nginyagia mwena wa Kandongo ni macakaĩte makiuga Jackson yo nĩ ĩkoretwo ĩrenda mĩtino mĩingĩ. Jackson ya Kandongo ngari iroka ikabĩtũka rami ikathio kũrĩa guo rũĩ ikaringa kinya kũrĩa mũcere-inĩ. Ugĩte nĩ bagĩrĩire bakorwo bagĩkĩrwo matawa kuona nginyagia bikibiki irakorwo ikĩbĩtia njĩra na kũingĩra thĩinĩ wa rũĩ rwa Kanaro. Baba ikona mũrika mũici yakanĩte ngari citengĩkĩra bau. Ona ũmũthĩ ũngĩthiĩ bara mũrĩithi makeregeco ngari yagĩrwo kĩroko ni kumĩte Kandongo bitukite gitawa gya kumurika muisi aho guo sabatia ga muthenya no nginya hagona mutino o muthenya ona ngari umuthi baro mabena makaragacu ngiribotera ndetoke murutio thiini wa Jackson ya Mutithi guthi mwena wa Kandongo kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Aikari a itura ria Kasarani wodi-ini ya Langas county-ini ya Uasin Gishu ni marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa mũndũ wa wendi mwega kwĩrutĩra na kũmekĩrĩra tawa wa barabara-inĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Mũhũri biacara ũcio Florence Akinyi arauga atĩ aratacũkirie ikinya rĩu thutha wa gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa aikari a gĩcigo kĩu arĩa maugĩte nĩ makoretwo makĩagagio nĩ ekinaĩ mathaa-inĩ ma Kwa nini nimeweka pale
juu ni sola, ili tukuwe na security yenye inaweza ngoja hiyo chuma na ngoja hiyo sola, lakini tunaona kama inalika barabara ili wakaaji wa hapa Kasarani wapate light, na hii light itaenda kwa kila block na tutaweka kila pahali penye ziko gisa. Ikinya riu ritacukitio roriri amwe a aikari a wodi iyo ya Langas ndiete na mbere ukaya iguru wa kuhaguka kwa ugitiri na miene imwe uko ni ma street ni mafara ona gwito kuma area icio yako namba urakora ta omwe haha ugakora ngi haraihu ti mothe mararuta wira matawa ni gitumi kinene muno kia gutuma ugitiri ugakora utari mwega. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Riu ni tuigire Mombasa County. Aikari a migadini chani gicigo-ini kia ubunge gia Changamwe kaunti-ini ya Mombasa ni matetete ni undu wa giko kiria gikoretwo kiingihite matura-ini mao gwa kahinda karaya gitekweherio. Mainzi wanatoka hapo ndani wanaingia huko ndani kwa hiyo shule na kuna jiko hapo watoto wanapikiwa hapo ndani. Sasa nashindwa sasa hii itakuwako ni afya ama itakuwako ni kuwekeana maradhi. Mathiete na mbere na kuga mari na haho kuona giko giki kia gucungiriria mirimo ono makiria ni undu wa mathukuru maria marigiceirie. Na kuna hatari ya kwamba hizo takataka hizo zikaleta mkurupuko wa magonjwa. Kitisha ni kwamba kuna shule karibu hapo, kuna Chani primary, kuna Chani secondary. Aikari aya moigite wona giko giki kiaga kweherio ni megukorwo magitabania mirurungano ya guthingiriria thirikari ya county kweheria giko giki. Tunawapatia makata ya siku saba kwamba hizo takataka ziwe macio ni mutogo kuhungeire thini wa mohoro kimurutio kaunti-ini citu. Aya macio ni mutogo kuhungeire matura-ini maitu na riu Sam Njuguna ari raini-ini ndira tunyitanira nake kuma kura mwana wa Olkalao nigetha atutaririe uria gwatinda na niki girathie na mbere tha ici. Sam Korwatia doga gutina kauru doga yes tatuhutirio na ihenya uria kwambiriirie mihango ya wiki wa kura yambiriirie na gikora hari na kaundu ka hina higa kihanikite in between thaici na hau tutekwaraniirie wambe utuhutirie no tuteithie kumenya hihi ngahi haire itumukire ni andikire kwa mohoro mahutirio nicio na aria matorio thibitari mahana atia for now. Ni gatho Jeff Mugana imwe kwa imwe ni undu wa muthikiriria witu huranya mukira imwe kwa imwe ndikiri hurite kambi guku guo mwena wa Karao na kwa ihinda riri ndikiri thiini wa mukawa umwe kuona gukirio na ngahia iragigithii na mbere kana ndathukaniria micinga iragigithii na mbere na mihango ya wikia wa kura ni gikorirwo gikiambiriria o mathaa-ini ma kiroko kuma thaa kenda ni gukiguaga aikari magikiyumirite magikihuhaga biringi gukigeria na ari gugiukiria rengi nigetha magikorwo magikiyumiria atire Sam gikinya thiini wa thukuru wa Huruma primary mathaa-ini ma yes ngodaga gukurenga hanini gucokia hau thutha ati he kundu kurarathukio micinga ne hojukite riu thutha wa mihango ya utari wa kura kana thutha wa mihango ya wikia wa kura gukorwo igikiambiriirie ithaa-ini ria thaa 11 ni tugikionire riu iceceni ciothe cia wikiria wa kura cia gikihingwo gate ciacio kuona nyingi ni mathukuru na muingi uria ugikagia kura ri matinako makiinuka matinda maikarite mataoni-ini ma Makarau na kuma mathaa-ini macio ukirikana ngahia icio cia kurothokeneria micinga ciambiriirio kindu thaa 8 cio koguo cikurukite indi thaa icio guo kwa ingira ithaa-ini ria thinacara thaa 1 niguo mihango iragigithi na mbere ya kurathukaniria micinga ona ngikihoka ona haria ndikire thaa icio guo ndikire nyumba-ini imwe ya mukawa tondu ndiehota kuma tondu micinga irarathukio uramenya haria irarathukio aya oro undu mwe na kindu gigwitwo tear gas no riu ndikire haria ndakiona ni uragikiona haria ndogo yo kana mwaki ucio wa kindu gigwitwo micinga iragikiuma tondu ndakimenya na direction ira iragikiuma ona kwa muthikiria witu no akorwo agikigwa ni uragikigwa miriro yo uraihu na muno makiria iragikiuma hakuhi na giceceni kia wikiria wa kura kia Huruma primary kuona giceceni kiu kia Huruma primary na giceceni kiria giatinda kigumirwo ni ngahia mathaa-ini ma muthenya kia AC primary nicio iceceni imu iria ciratuika ciuma na aikia a kura aingĩ muno riu kuu nikuo kwa ihinda riri riu AC
AC primary no tuge ni kuhorerete daike no riu hari hakiri na ndathukanirio ni mwena uria wa Huruma primary na ni kwa muruna kwa mundu gwitwo Simon Gure na muhuru wa itwa Bisha Makiri uguo no maabitha borithi marageria gukihamurithia kirindi kiria gikiri o hau uguo bara gutigirira ati ni maikorwo magikimahamurithia atire Sam mathaini ma muthenya tuonire andu mauma na mĩcinga no matire na nguo cia borithi na matiuma na ngari cia borithi ndemo mana ngari cia riri undu mekumagira nginya sunscreen etagwatia rooftop ine ya Prados makari ma Prado mena mĩcinga niguo andu acio ni muri muramenya nia ni maabitha borithi ka ni miitu kana nia na hihi maabitha borithi aria mekuhetwo wira wa kurangira ku marespondire ate hindira monire gicanjama kiu na tuge mihango ya wiki wa kura mundu gwitwo Mugai atinda iri mihoreru kumwo rucini aikari matiuma na fujo ro yothe maabitha borithi no aria makina uniform magigitinda mahoreire marangire aikia kura na orodumwe na iceceni cia wikiria wa kura ende mathaini ma thaa thita tugikiuma ceceni-ini iragigitwo Kandutura hau niho twambirie kuona ngari iria cia gugita mai ma murarako cianjĩrĩria kurekererio mwemwe na maabitha aria angĩ tũragĩkĩrĩtwo megũkorwo maikarĩte mũhohio marĩ a gũgĩtigĩra nĩ maheana backup nao manjĩrĩria gũkĩrutwo yakinya thaa mũgwanja twacoka gĩceceni kĩa AC primary na thaa inyanya ngũrũtano yambĩrĩirie he ngari imwe ya maabitha borithi ĩgĩũkire ĩkuĩte borithi megũkuĩte bagi ciao ĩndĩ aikari magĩa na nganja nao tondũ ikwendaga kũingĩra thukuru wa Olkalao ĩyo AC primary ĩndĩ mũingĩ wagĩkorwo ũkĩkĩregana nao mauga no nginyagia mathũrime nĩkĩ gĩkĩ maabitha magĩkuĩte ngari-inĩ ĩyo hau niho rĩu hanjĩrĩirie mbara ĩyo kũndũ maabitha borithi macũngĩrĩirio nĩ kũrutithio bagi icio ciao ĩmwe kwa ĩmwe kĩrĩa gĩkĩrĩ thĩinĩ aikari magĩkĩona gũtirĩ indo ciothe iria megũgĩkwaga nĩ cia gũthoga ithurano na hau niho rĩu tũgĩcokire twagĩkĩona rĩu ngari icio cia riri ciuma 4 namba ciacio nĩ igũkĩthogetwo na seltape ĩrĩa njirũ twagĩcoka twagĩkĩona maumagarĩte na gakari kangĩ kanini ka rangi mwerũ na hau niho rĩu niĩ hakwa nĩ tũgĩcemanirie maitho kwa maitho na nyanake icio nĩ mũndũ ciuma na mĩrĩ mĩnene kiumĩrĩte ũguo sunroof-inĩ ya ngari mehumbĩrĩte ũthiũ mũndũ hũnu wega mũndũ hũnu biũ gĩkĩrathũkagia mĩcinga na rĩu kĩrĩa ona gĩgĩtũmakirie ithuĩ tũkwĩgitĩtie thutha wa maabitha borithi kĩhingo-inĩ kĩa AC primary na hau ũguo thĩinĩ wa AC primary maabitha acio kana imũndũ icio thutha wa kũrathũkĩria raia cia ngasi icio na mĩcinga ĩyo macokire gũtuonereria twĩna maabitha borithi arĩa mauma na uniform hau magĩtũrathũkĩria mwena borithi andũ magĩkĩnyaga kana ũguo imũndũ icio ciagĩgĩcoka ciethara hau ũguo mũingĩ ũndũ ndona andũ akao nao nĩ mekwĩyũmagia ũguo makĩmarekereria mathiĩ thutha ũcio nyanake icio tũtinagĩcoka gũtaũkwo nĩa tondũ magĩgĩtinda makĩgeria gũtingĩkĩrĩkana atĩ kuma na ngari haingĩ gĩcũngĩrĩirie atĩ tũngĩkĩra hihi nĩ maabitha borithi arĩa magĩkĩragwo plain clothes tũtingĩtigwo kuma na ngari igũgĩetagĩrĩra gũgĩkorwo atĩ kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo maabitha acio a borithi gũgĩũka gũkĩgeria gũkĩharagania mũingĩ tũramũkĩra ndũmĩrĩri o yothe kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri mwena ũyũ matũtarĩrie hihi acio nĩa ũtanathiĩ rĩũrĩro hau nĩ ũndũ wa kũrĩra ngahĩha icio na ndathũkio icio cia rithathi-rĩ nĩ gũkoretwo hau kabere kidogo ũkĩrũmĩrĩra ũhoro wa mĩhang'o ya ũtari wa kura na onani no ndũmĩrĩire ndĩrĩ o haha na ndona margin ĩrĩa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gĩturwa kĩu na tigiti wa DCP na wa UDA na Jubilee ĩrĩa maratigana nayo mũtarĩre-inĩ wa kura ũkona harĩ na statement hihi process ĩyo ĩgũtũmaga
ndacoka ndaingira guku nenda-ini cia ukinyanĩria rĩ ndirakora verified account ya muthuri ugwitwo Dennis Tumbe. Ucio niwe mutabariri wa maundu wa mihango ya thirikari maundu ni megie special project. Niguo ngona andikite uhoro wa congratulations kuri Kamau Ngotho wa kiama kia DCP. Niguo ndacoka ndarora ningi another verified account ya mubunge wa kule Kiharu Ndindi Nyoro. Niguo ona kira andikite congratulations na verified account cigana ona cia Facebook. Hihi hari ndeto cia muhuhuire muramukira ku muraigua kura icio cikinyete ha? Kwa ihinda riri ni kura iria tungikiuga tinjikire mukonde ni cia wamenya cia maciuma na kura ciao mauma na agents ao uria megukitigagira ati ona ni marakimafeed na kura iria ciragikiamukirwo na tanathirira-ini ndakondaraniria na one of the agents akiama kiu kana aria makiri ithurano-ini icio ni umwe wa mubunge mutumia guku bururi-ini wa kuria kaunti ya Kirinyaga na thini wa kura iria magigitare o maragikiuga matarite ici ti cia ni undu wa muthikiriria witu ici ti cia IEBC. Ici cia IEBC nicio turianirira ithui ndona margin iria ndona maugite riu kuringana na iria monganiriirie ni margin ona ungikiamba riu gukiona uria mbica ya maundu uria maikaire undu mari tutegugicianirira ni margin nene ona nginya kuria candidate ucio wa mwena ucio ungi kuria guikitie kura polling station yake ngona matiganite kuringana na maratathi maria maracabithio guku nenda-ini maria matari mekire mukonde icio fomu cia IEBC matiganite na kindu kura makiri ma 200 thiini wa ni Huruma primary hari ikiirie kura Huruma primary. Yes. So we ni uguthi na mbere na tukirumirira maria marathie na mbere na kou mwena ucio makora matanirire muhotani ri no ngugwetha tabarĩra-inĩ ya kera ningĩ tutaririe haria maundu megũkorwo makinyĩte na nĩ ndaigua IEBC nĩ ngũiguĩte Madam Anderi to Commissioner Menanur Hassan makiuga ithurano kĩu nĩ gĩtabanĩrio na njĩra ya thayũ no ithuĩ twĩoneire andũ nĩ meyumĩrire na njĩra nene gũtiuma na ngahĩha o tiga icio icokire kũrehwo nĩ andũ acio mekwĩhumbĩrĩte na balaclavas ũthiũ niguo so generally ngwĩciria ũguo noguo na inyuĩ muonire kũrĩa ground mihango ya wiki wa kura ya tinda na thayũ mũingĩ mũno aikia kura matiuma na gĩthagathaga oro gĩothe mũhũri wa mbica wa NTV ũrĩa ũgurarire hĩndĩ ya nditimũrano ĩrĩa yuma ho rĩ niguo njiguire nĩ atwarirwo kũrĩa JM Memorial thibitarĩ nĩ nyuma nake ithaa-inĩ rĩa thaa 10 etagwo George Kiero hamwe na muruna witũ gũgĩtwo Bridget Ngana no kuria ceceni ya NTV onake Bridget akorwo agĩgĩtunywo thimũ nĩ imũndũ icio ciuma na mĩcinga nake mũndũ ũgĩtwo Kĩerũ nake agĩkorwo agĩkĩgurario guoko-inĩ gwake na hake atĩ-inĩ no andũ acio magĩkiuma na ngari icio yes thengi mũno Sam thengi mũno nĩ wĩra mwega watinda ũkĩruta o kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩire na nĩ njũĩ ndagũtunyana mwena ũrĩa ũngĩ wa Radio Citizen na reke ngũrenge thiĩ mwena ũcio nĩgetha nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno na Ngai athiĩ na mbere na gũkũhe hinya na ũgĩ thiĩ mwena ũcio ũngĩ nao ũkĩmahe ũhoro. Asante sana. Aya ucio nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna atire kũrĩa mwena wa Olkalau akĩrũmanĩra na gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thinacara thaa 10:30 mathaa-inĩ ma rũcinĩ na gĩacoka gũtirihwo mathaa-inĩ ma thaa 11 cia hwainĩ. Mĩhang'o ya ũtari wa kura no ĩrathiĩ na mbere iciaciani-inĩ itiganĩte na ndakwĩra ndũmĩrĩri icio waigua ngiuga ciandĩkĩtwo kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria icio ti confirmation icio tũtingĩriraĩ nacio twetereire o hĩndĩ ĩrĩa kamĩtĩ ya IEBC marĩanĩrĩra ng'ania wa ng'ania egwatĩra kura ciganona ng'ania wa ng'ania egwatĩra ciganona ng'ania wa ng'ania egwatĩra ciganona noguo mũhotani nĩ ng'ania wa ng'ania thutha wa kwĩhotanĩra kura ciganona. So uguo ikare ha mitambo-inĩ nĩ tondũ no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na ũhoro ũcio. Ona mũhotani anĩrĩrwo
tukorwo turi muhari-ini wa mbere gukwira ni ng'ania wahotana thutha wa kwimathira kura ciganona. Na riu ndenda gucokia mwana uria we referee mwenyewe nigetha nake gutwarithie na mbere mutaratara-ini wa ni mukumenyithio na ndamenya ningi ari ona mbeca ciaku kuria gwa cheza wabatara hinya star 779 hash uingire kuu agikorwo ri muthaki rita ria mbere ni gucagura ceceni ya Inooro FM warikio guo uthie gwa cheza box ni ukora mathanduku mana meri mena mbeca meri matire macio meri mena mbeca ungioya rimwe riamo ni gutumira mbeca ciaku hau instantly ukirikio guo cokagira message ukero congratulations you have picked box 1 2 or 3 or 4 na ni wahotana mbeca ciganona. We nawe hihi ungioya box ile itaukona kindu referee mwenyewe ari na mbeca ciaku ni ukorage gwitira kuma ru nginya raciri handa thaa 4 ni gwikara gwitagira mbeca kuringana na uria nawe urathii na mbere na kwiyandikithia kure gwa cheza star 779 hash. Ugena hoine mwega nitugucemania ona cia handa thaa 4 cia utuku. Nie njitagwo Jeff Moga wa Waithira. Shesheni hakuhe na